By the meantime bado mbeca ndĩrona cio nĩguo ndĩrakora kwĩ mweri 16 no korwo mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa Sunday mweri 17 harĩa ũgũkorwo wĩbangĩte maũndũ mothe marĩa ũgũkorwo ugĩte we nĩ ũgwĩka. Atiri ũndũ ũngĩ tiga gweterera mbeca iria ci ciaku na ngeithĩrio mũno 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 ũcio ũngĩ mũriganĩtie mũgeithie mũrie kũhana atĩa mwĩre nĩamũkĩra ngeithi cia gathuki mũndũ na kameme mwĩre mũgeithie mũgeithie wĩ mwega mwĩre wĩ mwega mwaka mwerũ. Happy New Year tondũ 2022 in fact ano mwaka niĩ mwaka mwerũ gwakwa ũgathira ngatiga kuga Happy New Year January yathira. In the meantime 350 harĩ andũ atano na 100,000 harĩ andũ atano maũndũ maku mothe makorwo makĩgacĩra na maũndũ maku mothe makorwo mabangĩtwo wega kũbacĩra kũgacĩra atĩa no korwo nĩ biacara ũrabangĩte ya kwendia nyama hey bucĩrĩ no korwo nĩ biacara ũrabangĩte ya kwendagia hardware indo cia kĩ cia mbaũ mĩberethi kĩ kĩ mĩbaibũ no korwo nĩ biacara yaku ya kwendia indo cia ngari spare parts no korwo nĩ biacara yaku ya kwendia ya kũgũra nduthi hihi ũgũre nduthi ũthũkũme nayo ũgũre gakari kanini 350 kena mbeca wĩna gakari karĩa we ũkwenda kwĩgũrĩra ũkuage andũ no ũgatue Uber no ũgatue Little Cab no ũgatue kĩrĩa ũkwenda ino ici ciothe mbeca cingĩgũteithia gwĩka maũndũ maya mothe bata no gwĩbanga na mũthenya wa Sunday ta ũyũ harĩa ndĩna mbia wathiĩ harĩa Mpesa lipa na Mpesa paybill number wĩkĩre 73 55 66 ekĩra paybill number ya 73 55 66 paybill number ya 73 55 66 account name wikire kameme amount wikire 100 kana wiyandikithie na igana weterere 350 paybill number ni 73 55 66 ona sauti poa kambuni umenye ngĩka draw ĩrĩa ngũkorwo ngĩka na ndagĩka 27 koguo ngũkorwo ngĩka draw ndagĩka thutha wa ndagĩka 7 ũmenye wĩ mbeca-inĩ paybill number ni 73 55 66 twende kazi ngojea pesa baada ya dakika sio kuwa mrefu thutha wa ndagĩka 7 ũguo ũkorwo ũgĩkũrekereria mbeca ciringi 350 harĩ andũ atano na 100,000 harĩ andũ aya angĩ atano ũngĩaga kwaga gũponyoka na 350 rĩ ndũgũkĩgĩa mbacici kana wone bonus ĩno ya 100,000 tũrĩ tayari paybill number ni 73 55 66 thaa ici nĩ thaa 7 na ndagĩka 20. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petas Kenya shule ya Wakenya. Petas Kenya marakwĩra asante nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nao mwaka-inĩ wa 2021 kũgacĩrithia ũhũthĩri mwega wa barabara na gũcagũra ũtungata wao wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Na rĩu Petas Kenya marakwĩra happy 2022 na gũkũrehera Angukia Smart DL mwaka mpya promotion ũgathomithio nĩ instructors accredited nĩ NTSA weyandĩkithia nĩ ũraheo 30% discount ũgathomithio free basic mechanical course road safety training traffic act orientation customer care hatarĩ marĩhi ũkegwatĩra smart card driving license oka Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel Kasarani kũng'ethera Equity Kayole kanisani stage kũrigania na Naivas na kũgĩ kũingĩ kwĩgwatĩra ofa ga kiugo Angukia ũtũme kwĩ 40855 SMS ĩtarĩ marĩhi thimũ nĩ 0721 328383. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movie. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movie, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ Alan Njenga kuma Nibs Technical College. O ta ũrĩa mwandĩki wĩ gatũ wa mabuku ũĩkaine ta Chinua Achebe oigire, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthomithia we wĩ ũ, no no ageririe kwerethera tũũndũ tũnini tũrĩa tũkwĩgiĩ, no ũrĩa we ũrĩ na kĩrĩa ũbataire nowe wiki ũngĩtaũkwo. Na nĩkĩo ithuĩ Nibs Technical College Tuthondekete environment njega ikuhe murutwo exposure nigetha ahote kwimenya na kumenya kiria abatairio nikio muturire-ini. Onawe uri na mweke ku join NIBS Technical College guthoma kothi ya certificate kana diploma ta electrical and electronics engineering, automotive engineering na noyo yoikaine ta motor vehicle mechanics, motor vehicle electrician na electrical installation. Gũkũ NIBS tũrĩ na workshops cia kĩrĩu irĩ na facilities cia kũigana na no tũharagĩrĩria industrial visits ĩrĩa ĩheaga mũrutwo opportunity ya dual training na nĩ twĩtaga industry experts nĩgetha mahote kũhe arutwo taya kĩrĩgĩrĩro. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rongai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Unitas ĩhũthĩtie ũrĩa andũ mararuta biacara na njĩra nene mũno. Mathaa nĩ mbeca. Ndũkahinge biacara yaku atĩ wambe ũkinye taũni ũkaige kana kũruta mbia. Unitas branch rĩu wĩyandĩkithia na motungata ma ihenya ihenya ma Unitas tau. Wĩyandĩkithia na ũtungata wa Unitas Mocash, akaunti yaku yũke thimũ-inĩ ĩyo ĩ guoko o wĩ hau biacara-inĩ. Unitas agent arĩ o hau ritho-inĩ ũrũ. ATM ya Unitas ĩrakũhotithia kũigana kũruta mbia, gwĩka shopping na kũrĩha wanyua betũrũ. Unite us, you and me. Oka, asante sana gũkũ nĩ gwa Kameme kau ka mũingĩ. Happy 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 new year, super Sunday. One mwaka wa gũikia na nja andũ a mũcene na ũiru na gwetha mbeca nĩguo ndĩrakwĩrire. Hatirĩ ũndũ ũngĩtiga kũigua wega wĩ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthikĩrĩria Kameme kau ka mũingĩ. Twĩna DJ J254 njĩtagwo Wathuki Mundu aka wa Kasungula. Mũthenya wa Sunday ndĩragũthakĩra tabarĩra ya Zilizopendwa. Ndĩracoka rwĩmbo-inĩ thutha wa kahinda gatarĩ haraya na ndũreka mũgwanja nĩ ciathira rĩ, ndũkĩnjĩtĩkĩrie ngũhe mbeca iria cigũgũteithia we nawe maũndũ maku mothe mathereme kĩhinda-inĩ gĩkĩ kĩa mwaka mwerũ Januari, nĩgetha maũndũ marĩa ũrabangĩte mwaka ũcio mũkũrũ na maũndũ maingĩ mũndũ nĩakoragwo abangĩte rĩngĩ na rĩngĩ makaga gũkinyĩrĩra. Ta rĩu ũgakorwo wĩbangĩte ũkoiga ngwambĩrĩria, ndĩrenda gũkagũra mixer ĩ, ndĩrenda gũkagũra fertilizer ĩ, kana ndĩrenda gũkagũra ndawa ya kũhuhĩra kahũa ĩ, nĩgetha maũndũ makwa makome mega. No okorwo nĩ macani maku ũrendaga kũrĩha gũtuithia, hihi ũkaga nginya gakinya gũkũ na bonus ĩtaimĩte, maũndũ maku makorwo mathũkĩte. Mbembe ciaku ciĩ mũgũnda ũrenda kuongerera fertilizer nĩkĩ, maũndũ ta maya nĩmo makwamũragwo nĩ mbeca ta ici, na no igana rĩaku rĩmwe tu rĩgũteithagia maũndũ maya maku mothe magacĩre. In case ũngĩkorwo we nĩwe wĩna mũnyaka ngĩheana mbeca, ũrenda kũheana 350,000 harĩ andũ erĩ na aya angĩ erĩ 100,000, ngo ndigĩtie andũ atatũ tondũ andũ atano ithaa rĩrĩ ikiuga nĩ gũkinya thaa 8 makorwo na mbia. Na paybill number ni 735566, ĩno paybill number 735566, account name wĩkĩre Kameme, amount wĩkĩre kĩ 100 tu. Ũrathiĩ harĩa Mpesa, lipa na Mpesa, paybill, ndũgathiĩ he till, nĩ paybill number, ndũkae ũthiĩ kwĩ buy goods, nĩ paybill number. Athiĩ gwĩ paybill number wĩkĩre enter business number, ĩkĩra 735566, wekĩra 735566, account name wĩkĩre Kameme, amount wĩyandĩkithie na 100, ũkorwo wetereire ciringi ngiri magana maigana, ciringi 350,000. Paybill number nĩ 735566. Ona hingia mathĩna maku mothe maingate thĩ mothe, ũkĩngatithagia andũ a mũcene na ũiru na tũgĩethaga mbeca rĩu atũciethere rĩu haha. Paybill number ni 735566. Nĩ mũhotani wakwa wa mbere ndĩrenda gwetha ithaa rĩrĩ wa ciringi 350,000 kũgerera gwĩ paybill number ya 735566. Okay. Ũhotani wakwa wa mbere etagwo Edwin Edward Edward Edu Edward Kirago. Ciana ũhotani wa ciringi 350,000 na nĩwe ndĩrenda gwetha narua narua atwĩre kana nĩamũkĩrĩte. Kana ndamũkĩrĩte ithuĩ tũthonge gũthonga. Paybill number nĩ 73 55 66. Narua narua kĩragũ Edward. Hello. Edu, habari yako? Nzuri sana. Happy New Year. Happy New Year to you. Ndĩrenda kwanĩrĩra mũno kari kĩ kawĩkũ. Na nyuma kanitha. Kaba kwa ndo dikinena. Ndũkae gũthahia kĩrĩa gĩothe wahunjĩrio. Koguo nĩ tigira kwaria ndũka mĩario yaku nĩ kwĩ mĩario waragia mĩũru ĩngĩ ĩngĩthũkia kĩrĩa gĩothe wahunjĩrio. Ndĩ kompuni ya kanitha. Njĩtagwo Gathuki mũndũ kuma gwa Kameme kau kamũingĩtwo na DJ J254. Haya, Gathuki, ũra Kameme. Ĩĩ wa Kameme nĩ waigua waima kanitha rĩu maũndũ maku mahota kwagĩra. Ndaigua nginya ngoro yake. Na wakorwo wathiĩ harĩa paybill number ya 73 55 66. Nĩngũthiĩte. Account nĩ mwekĩra Kameme amount wekĩra igana. Ndakĩte maita mana rĩu. Magana mana. Magana maku mana rĩ. Amba ũbicĩre andũ erĩ Happy New Year nĩwe mũhotani wakwa wa mbere wa ithaa rĩrĩ nyingĩ kwĩra kĩrĩa wahota. Nĩngũicĩra mũtumia wakwa wĩtagwo Joyce. Na mami na mũthee marĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki. Rĩu rĩ ngwenda ũrore gathimũ gaku na ihenya message. Andĩraigua kana na kũu thutha gakĩnegena. Ndĩrona confirm 150k na ĩngĩ 150k. Nĩkĩo gĩatũma ngũhũrĩre ũcoke wonorie 70k nĩgetha ũtũmĩre ũcio ũngĩ 70k baadaye ũtukũ. Andũ mbeca ikuaga 300 na nĩ ciaku mbeca icio endwe mũndũ kĩrago gitũ. Ũhotani wa mbere wa ciringi 350. Ĩ wa kerĩ etagwo atĩa? Narua narua. Haha hatirĩ hatirĩ kũrĩa marĩgu nĩ gwethana na ahotani aya narua narua kana gũkũ macini. 73 55 66. Ũyũ nake etagwo atĩa? Etagwo Mary Wambui. Mary Wambui, Mary. Mary Mariamu, Mariamu. Sorry, my dear lover. 73 55 66 on your paybill number. 100 to give you a lot of money. This is money that I'm giving you today, and it's gonna help you and save your life, you know. And there's no way that you don't have to get money. Hello. It is your good luck. Hello, habari yako? Ana. Uhoro waku? Iko wega muno. How you doing today? I feel good speaking to you today. I'm feeling good too. Happy New Year. Happy New Year. You know, I have just come from Saudi Arabia and I know that a lot of things have been happening here. And I decided that I have to give you money because this is Kameme FM. Thank you, thank you. Ndĩrakũhũrĩra kuma gwa Kameme njĩtagwo Gathuki Mũrũthĩ na DJ J254. Na rĩrĩ Mary, 350 nĩ ciaku. Thank you. Thank you. Yes. 73 55 66 ndeka nduru ĩngĩ thutha wa ndagĩka cigana reke ndare ithatũ kana ithano o rĩu. Paybill number nĩ 73 55 66. Ahotani a ciringi 100,000 andũ erĩ a mbere nũ? Petro Kogi, Peter Kogi 0732 ĩkarĩkana 133. Peter Kogi ũyũ ũngĩ nake etagwo atĩa? Etagwo Julius, Julius Gĩcia, Julius Gĩcia 0713 ĩkarĩkana 002. Gĩcia, mbeca icio nĩ ciaku Gĩcia. 100,000 100,000. Andũ atatũ nĩo ndigĩtie kũhe 350 na aya angĩ atatũ 350. Koguo ĩgĩkinya ndagĩka 40 reke tuĩke andũ thutha ndagĩka mũgwanja 350. Paybill number nĩ 73 55 66. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ Petans Kenya nĩ thukuru wa kĩrathi kĩa igũrũ kũrĩa ũbundithagio kothi ya machini nditũ nditũ, yani ya kũhũthĩra matinga ta excavator, backhoe, bulldozer, grader, forklift, turera na ingĩ nyingĩ. Arutwo arĩa mekĩte plant operator course nĩ makoragwo marĩ marketable tondũ nĩ magĩaga na mĩeke ya kũnyita itemi waki-inĩ wa mabarabara o hamwe na manyũmba, makona mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na diaspora. Na nĩkĩo Petans tũkũreheire Angukia Smart Driving License mwaka mpya. mpya campaign kuria uraheo 30% discount weyandikithia honge-inĩ citũ ta Makongeni, Juja, Wangige, Dagoretti, Kikuyu, Kasarani, Uthaya kũng'ethera stage, Ruai, Kayole, Tasia, Buruburu, Mwea, Kagio, Kĩrũgũya, Karatina, Uthaya na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra ofa andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS ĩtarĩ marĩhi. Thimũ nĩ 0721 328383. Kĩmabomu nĩ ĩrĩkũ na nĩguo Januari yũmĩte? Ai, na nĩguo ithuĩ gũkũ no kwĩgangara. Kwĩgangara atĩa rĩu? Reke ngwĩre ndĩna Go TV na nĩ mani upgrade. Makwa upgrade atĩa? Onawe ndũgatigwo na thutha. Ihinda rĩrĩ wona warĩhĩra package ĩrĩa igũrũ wa ĩrĩa wĩnayo, Go TV marakwambatĩria package ĩrĩa igũrũ biũ. Angĩkorwo ũrĩhagĩra Go TV Plus na ihinda rĩrĩ ũrĩhĩre Go TV Max, Go TV marakwambatĩria nginya Go TV Super hatarĩ marĩhi. Ofa ĩno ĩraheo nginya arĩa mena Go TV Lite na Go TV Value. Hũra *423# kana download my Go TV app ũheo upgrade. Go TV, love it. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Shuka Meru 106.7 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Kameme kau kamũingĩ na nĩ mbeca ndĩrenda gũkũnengera nĩgetha tũcoke rwĩmbo-inĩ na DJ J254 ndagĩka 27 tũthake rwĩmbo tũigue wega zilizopendwa. Niĩ nĩ wĩna rwĩmbo hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thengi mũno jeshi yothe ya Ashaki, jeshi ĩraimĩrire kũrĩa mũno Ashaki kũrĩa DJ Fatso aringithĩtie rwĩmbo mĩthĩ wĩkarega ndare akĩamba minoi na kĩgoco. We ndũrĩ mũndũ mwega. It's about the energy. Rĩu mũini wa Gĩkũyũ akĩina ena energy na ngita nayo ĩrahũrwo ũrĩa rwĩmbo rũkoragwo rũhana. Ndĩramakire mũno kũigua rwĩmbo rũrĩa nĩũĩ nĩkĩ kĩrangenia, ngita ĩkahũrwo ĩkoima nginya ĩrandirikania maũndũ maingĩ mũno. Ici nacio iti njambe ĩyo yaku DJ Fatso ĩ njega mũno mũndũ wa mũmwe. Asanteni sana. Na Gĩkũyũ gitũ nĩ gĩtĩkĩrĩte rĩu. By the way, kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia na Gĩkũyũ gitũ nĩ atĩ thikũ icio na ona tũgĩciaraga ciana na ona tarĩu niĩ ndĩ na kĩhĩ kĩa mĩaka 14 kĩrĩa Gĩkũyũ gĩtagwo Kĩnyua na mũirĩtu mũkũrũ mũno mũnene ũrĩa wa mbere hau ena mĩaka 21. Na ũrĩa nyonete nĩ atĩ ũrĩa nyĩmbo ici irathi ũrĩa nyĩmbo ici irathiĩ na mbere na kũrutwo nĩ Asamido, a Fatso, a Kajei, andũ aya othe marathiĩ na mbere na kũina othe ici cia ngita ĩmwe na ngita ithatũ. Ciana nĩ irambia kwenda nyĩmbo ici. This is what will be zilizopendwa mĩaka 30 ĩgĩũka na mĩaka 20 ĩgĩũka. Ithuĩ tũrĩ a mĩaka 50 na kũu na 60 rĩu nacio nĩcio nyĩmbo iria gakorwo ciana ici ikĩenda. Koguo rĩkĩ tũikare tũkĩinaga rwĩmbo no ruo thabuni wa ngoro, and without music life could be a very big mistake. But in the meantime, nyambe nguhe mbeca coke rwĩmbo-inĩ gũkũ nĩ gwa Kameme kau kamũingĩ twĩna DJ J254 njĩtagwo Gathuki Mũndũ aka wa Kasungula na paybill number ya 735566 nayo ĩrakũmĩra na ĩgakũingatĩra mathĩna. Paybill number ya 735566 mathĩna maya mothe marĩa mũndũ iguaga nĩ maramũnyita maũndũ-inĩ make agakorwo nake ebangĩte ena mbeca na akaigua wega. Paybill number ya 735566, paybill number ya 735566. Nĩ ahotani akwa ndĩrenda kũnengera mbeca bado na nĩ ciringi 350 harĩ andũ aya angĩ atatũ matigarĩte. Ndĩrenda kũhe andũ mũndũ ũmwe ndigie andũ erĩ haya nĩgetha ciagĩrĩ mahe na 40 na 50 ũcio ũngĩ ĩkĩrũga ithaa o rĩu. Paybill number 735566, account name ĩkĩra Kameme, amount ĩkĩra igana, weterera ciringi 350. Stephanie Njogu baberĩkĩte na 34. Stephanie Njogu oya thimũ Stephanie itibini Stephen. Paybill number ya 735566 Stephen. Nĩ wacera harĩa ha paybill number gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ njĩtagwo Gathuki mũno twĩna DJ haha. Ĩĩ njerete biũ, njerete biũ. Njĩra ũrĩa weka. Ĩĩ ndathiĩ harĩa ha paybill number ĩ. Ehe. Ndaikia igana ĩ. Ehe. Paybill ya 735566. 735566. Ĩĩ na ndathiĩ ho maita maigana ũna. Aha. Ĩni. Nacio mbeca ciringi 350 rĩ. Kwĩ mũthenya wa Sunday mweri 16 rĩ. Na nĩ January. Na nĩ January rĩ. Ehe. Kwĩna January rĩ. Ehe. Nĩ January. Nĩ ũigua ĩtagwo January. Nja. Nja. Nwari. Kana Juanari. Kana Juanari. Ĩni. 350 nĩ ciaku. Thank you mũndũ wa Ngai, thank you Kĩamami. Asante sana. Kanda ngeri mũno wewe. Stephen Njogu. Kanda ngeri. 350 nĩ ciake. Ndigĩtie andũ erĩ, reke he nake ũmwe 100,000. Ake etagwo atĩa? Etagwo Jesse Karaja. Jesse Karaja 0746 ĩkarĩkia na 541 mbeca-inĩ. Thank you muno Jeddah City tuned njĩtagwo nyina wa Brian. Thank you nyina wa Brian nĩ gũkorwo mwĩ tuned kũu kũu mwena ũcio wa Jeddah City. Jeddah City ĩkũ? Jeddah City, Jeddah City. Thank you nyina wa Brian. Sam Kariuki, geithĩka mũno Kĩamami. Good to hear your voice. Happy New Year my brother. Sam Kariuki aka Baba Joy from Banana. Baba Joy geithĩka mũno Sam Kariuki also known as aka Baba Joy from Banana. Niko ndani sana kwa show. Iko mwatoto. Say hi to DJ J254. Tunawapenda sana. Tunawapenda pia nyinyi. Tunawapenda pia nyinyi. Thank you muno Baba Joy Sam Kariuki kuma kuria Banana. Geithania Banana na mucathana kũu guothe. Thank you. Asante sana. Na ngura thiko na kĩageithĩke. Thank you muno, thank you muno. Tuned. We are waiting for Mwari wa Mũhunjia by Sam Kenothia. Mam ahone na ihenya muno, ahone na ihenya muno Bonnie Jao. Quick recovery to mama. Nĩ gathũmbĩ. Bonnie Jao ahone na ihenya, ahone na ihenya maitũ witũ. Ethua koinĩ wa kamacaria thengio. Ngai wa Nyambura woreire kũ? Asante sana Bruce Kimani. Thank you Kiabami. Tune sana Kaboom. Thank you mwaro wa Manchester. Ana Salavina Kenyaji. Reke tucoke rwĩmbo-inĩ rĩu. DJ J254 amka. Paybill number ya 735566. Andũ aya ndigĩtie. Ndĩramahe mbeca. Igĩkinya ndagĩka 50 thutha wa ndagĩka 8 njĩke draw. Na top of the hour njĩke draw ĩyo ĩngĩ. Paybill number ni 735566. Twendeni kazi. Kila Kiabami. ciero igũrũ nĩ mũndũ na mũratawe. Kunda rũmwe na niĩ rũmwe tũhenie ndarĩ kĩrimũ. Ĩa kũhura rũkũngũ rwa mĩgeka ya manyani. Tũriganĩrie mathĩna maithamĩrio rĩa manyani. Tondũ gĩkũyũ kiugaga thĩna thiaga na rũme. Ningĩ thĩna ndũrĩaga ona ningĩ ndũrĩ mĩri. Njĩke atĩa ĩrĩ thĩna ũiĩ thĩna thĩna nĩ mũũru. Ũthĩnĩte bũrũri wanyu. Ũnyitĩte ithe wa mũndũ. Ũnyitĩte nyina wa mũndũ na ma. Nĩkĩ kĩgata kanyama gakagondu kana kambũri kaigĩrĩirwo metha igũrũ nĩ mũndũ na mũratawe. Rũmaikaire na nĩikaire akanyama tirĩa ngwacĩ. Njoke ngagũikũrũkĩrie na gakũra gatathita. Nĩgetha tũgĩe na kĩo gĩa gũthũkũma cia rũciũ. Tondũ gĩkũyũ kiugaga mũrĩmi ndaunagwo guoko. Atĩa ĩndĩ ũtonga ũi ũtonga ũtonga nĩ mwega. Ũtongete bũrũri wanyu. Ũtongete ithe wa mũndũ. Ũtongete. DJ J254. Gaka nĩ kameme kayũ ka mũingĩ. Asante sana. Aki. Ah, ndĩrĩa ndĩrahũrirwo nĩ mũriũ wa maina wa Nyaguthie. Maina wa Nyaguthie. Na ndira save namba yaku kĩa maguta hũrĩre ngũkũ gathikĩria kameme. No rwĩtagwo mũirĩtu warĩ wakwa, no rwĩtagwo warĩ wakwa. Itĩrĩre ũguo kĩa mami nĩgetha tũme tũheane mbeca coke coke na nyĩmbo. Ah, Jackie. Kĩbagio. Iro rwĩmbo rwendete ta rũrũ katwarie rwendete ta rũrũ nĩ rũ nĩ rwĩmbo rwega mũno tondũ akoragwo akĩaria ũhoro wa ma mũirĩtu onambagia wega mũirĩtu warĩ wakwa ũkĩnyitwo nĩ mũcang'ang'a ũgĩtuĩka kĩũngũrũria kĩhato Gĩa gĩcagi kĩbagio atĩ agĩtuĩka ta mbathi ngari ciahĩtanagĩra gwake ikiunana ngari ciinanagĩra icicio side mirror ikĩingĩra gwake. Rĩu harĩa hangenagia mũno nĩ harĩa aigaga atĩrĩrĩ, nĩngũringwo nĩ tha nyingĩ ndaririkana ciana na itiarĩ na mahĩtia mahĩtia marĩ maku wakua karĩ agakangora ndigagacokia na thutha wagĩkua wagĩthiĩ thiĩ na wega na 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 mũrimũ ũyũ ndũtigagio ha mwaki wa ngasi. Gaki ah gaki mana nĩ akuire ma Ngai arokũiga kũndũ kwega rĩera-inĩ na ũngĩthĩrie Sam Kĩnuthia na ngũthi icio ingĩ ciothe ya mũraya na Ande Mathiũ. Ah, no twĩ thabarĩ tũkĩte tũtiraikara thĩ mũno o mĩaka naite kana igana na wathiĩ ĩrĩa Ngai aigire rĩ kĩambĩrĩria kĩa harĩa ibuku rĩa kĩambĩrĩria rĩ nĩ 120 gũtirĩ mũndũ ũkĩragia 120 thĩinĩ wa thĩ noguo nĩ mugo wa Ngai na ndugũkagwo. Aigire nĩ niĩ ndomba mũndũ agana ũũ ũyũ na ndaigĩte arĩikaraga tene na tene tondũ Nuhu agĩaka thabina arĩ wa mĩaka 600. Nĩwe wanjĩka ũguo we wagana ũũ ndaigĩte ũrĩikaraga thĩ tene na tene matiga andũ acio tene maganire maguka gathukia ngĩrĩ muoyo na baba kĩnyua na my sister wetagwo Nyawĩra ah sorry Waithĩra Nyawĩra ekuo kũrĩa nyendete Nyawĩra witũ mũno Waithĩra witũ. Anyway, thank you kĩa mami nĩ gũthaka rwĩmbo rũu. Reke nyambe hene mbeca paybill number ya 735566 paybill number ya 735566 na Rumoro Boys Gaki NA na Rumoro Boys ah 735566 kaito igũrũ rũrũ rũrũ thutha kaitare harĩa nyambe heane mbeca na nĩ ciringi 350 iragũteithia we na ndigĩtie kũhe andũ erĩ koguo ndĩrenda he mũndũ ũmwe 350 ũyũ ũngĩ nake ndĩmũhe 100,000 rĩmwe harĩa yake koguo aya erĩ matigarĩte 200,000 o mũndũ 100,000 100,000 maya angĩ erĩ matigarĩte 350 o mũndũ o mũndũ. Maũndũ maku namo nĩ mathereme rĩu rĩu nawe therema therema mwaka ũyũ mwerũ. Happy New Year 2022 mweri 13 kĩambĩrĩria wiki yaku rũciũ mweri 17 maũndũ maku maku makorwo me sawa. Paybill number nĩ 735566 mũhotani wakwa wa 300,000 wetagwo atĩ etagwo Zipora. Zipora, are you ready? Zipora wa maitha Zipora wa maitha 350. Haya, ũyũ ũngĩ nake etagwo wa 100,000 etagwo atĩa? Etagwo Simon Kang'ethe. Simon Kang'ethe 0732 ikarĩkana 132 Simon Kang'ethe nĩ ciaku rĩu ndigĩtie mũndũ ũmwe tĩtie ndagĩka mũgwanja koguo ndũĩ nĩngĩndĩramĩka thutha ndagĩka mũgwanja narua narua. Paybill number ni 73 55 66 jichanu uchanuke pia haraka haraka na fedha nĩ ciaku mbeca 73 55 66 ũkĩra kĩa mami harĩa Mpesa paybill number wekĩra enter business number 73 55 66 account name wekĩra kameme amount wekĩra unaona sauti poa wamekĩra igana rĩ ndũgeterere 350 na 100,000 harĩa ũtigarĩte 73 55 66. Ciana cia na thĩna ndakwĩri he mũirĩtu ũkĩndwa mũno ũtarĩ mũkinyanĩru. Aya. Songa kusonga kĩbariro kũrina ngirathi. Mũirĩtu ndakwĩraga menyerera mbembe nĩ ndoge kũigua wakinya kwanyu waigire thĩ kwekwe atĩ ndũrĩ na mũria matatũ mbere iria bathi na thindĩ irĩ ciothe no rĩbu tũtakwenda no ngawa mĩaka igana na makorwo na ciari. Ta imagine. Nĩkũringwo nĩ tha nyingĩ ndaririkana ciana na itiarĩ na mahĩtia mahĩtia marĩ maku wakua karĩa gakakora ndigagacokia na thutha ndigũkũ ndĩreciria wakua gĩkiĩ na wega mũrimũ ũyũ ndũcigagio ana mwaki wa ngaci nĩ haku. Igua rwĩmbo twende kazi arũme Ayambie mũndũ areka ngoega video haha ndĩgekĩre TikTok ũrĩa kũrĩo nawe. Aya kerega kameme njĩtagwo Gathuki mũndũ kana Gathungura. Ngeto DJ 254. Rora kĩa mami haha no rwĩmbo tũraringithia nĩ henda thaa 8 tũrũge ithaa ngũhe mbeca kũgerera gwĩ paybill namba ya 735566 thutha wa kahinda gatarĩ haraya ngũka kũhoya ahotani akwa erĩ a mũico ithaa rĩu rĩathira 350 na angĩ 100,000. Ĩĩ tũrũge ithaa Kanjeherie gaka. Ohote kũrĩrũga. Aya tũkĩrũge thaa 8. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo kũrekwo athome kothi ĩrĩa grade yake ĩramũhotithia gũthoma. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo o wothe kũheo mweke wa gũthoma kothi ĩrĩa ĩgũkenia ngoro yake. We mũrutwo ũrĩ na mweke NIBS Technical College gũthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology nĩyo ICT na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Wĩ mwega. Ĩ ndĩ mwega. Ndaheo namba yaku nĩ andũ atatũ atatu. Ĩ nĩ ndĩrarĩra. Ah, makanja nĩ ũrĩa kwĩhotanĩra. Ĩ nĩ ndĩrĩra. Ah, ciarĩ cigana? 26,100. Ah, na nĩ rĩrĩa rĩa mbere kũhotana? Aca ti rita rĩa mbere nĩ ndĩyagĩte. Ta maigana ũguo mangĩ ta maigana ũguo. Like five times. Haiya, he mũndũ wa mũnyaka biũ. Ĩ. Mũndũ ũrakũigua rĩ. Ĩ. Ndũkĩmũhe motaro megiĩ tatu atatu. Ndimwĩra mbeca nĩ cia ma. Ĩ. Kumbuka, mchezo huu una mazoea. Wajibika. Ujumbe huu umeidhinishwa na BCLB. Nĩkumanjokerire ndo ya redio yakwa niĩ ndahingũrĩra kameme ndaigua nginya neiba agĩtheka nyũmba nake ahingũrĩire kameme ndathiĩ na mũng'etho ndakora andũ akenu kumbe othe maraigua kameme hau mũkinyĩire andũ a nyũmba itũ mũtigagĩthiore mĩtambo ndaingĩra ngari-inĩ kameme andũ me mũgũnda kameme na mũhurũkĩte kameme maũndũ mothe no kameme. Colors come alive like never before. Ushindi with OxyBright does so much more. Removes stains easily and cleans it right. Brightens with the magic of OxyBright. Magic of OxyBright. It's a brighter life with Ushindi. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ. Unitas rĩu nĩmokĩte na njĩra ya mwanya ya gũteithĩrĩria kanitha kũgacĩra motungata-inĩ mao. Rĩu wona mwahingũra Jipange saving account na kanitha wanyu no mũhote gwĩka manene. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Leo tuko KNH Othaya Level 6 Hospital kwa hisani yako. Every time unapocheza Lotto 25% na kuja kwa ground kubadilisha jamii. Tunapanda miti zaidi ya 500. Why we are planting trees, one is about the conservation of the environment, the other one is about soil erosion prevention, and very many other things that will come after the tree has grown. Yote ni kwa hisani ya Lotto Foundation. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you very much, Lotto Foundation. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Hey, Kenothia, muthenya ũngĩ ũranjĩria atĩ nĩ kũhingũra hika biacara yaku na rĩu ndĩrona ũihũrĩtie stock kũihũria. Kaĩ kũrathiĩ atĩa? Gũkũ gwĩtagwo kũji boost. Atĩ kũji boost? Kaĩ ũtaiguĩte ũhoro? Boost biz yako na Lotto. Ambĩrĩria mwaka mwerũ na ũhotani mũnene thĩinĩ wa Lotto Mega Boost. O mũthenya no wĩhotanĩre boost ya 100,000 shillings nginya 1 million shillings. O mũthenya kwĩna makĩria ma ahotani 200 guaranteed thĩinĩ wa Lotto. Jiboost ujijenge na Lotto. No ũndũ mũhũthũ, ingĩra M-Pesa-inĩ yaku wĩkĩre paybill number 777,000, account name wĩkĩre Kameme, amount wĩkĩre kuma shiringi 50 nginyagia shiringi 1,000. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Asante sana nĩgwa Kameme kau ka mũingĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa Zilizopendwa harĩa cama wa mũgĩkũyũ ũkoragwo ũcameire nyĩmbo cia hau kabere. Gũkũ nĩ gwa Kameme na twĩna DJ J254. Happy New Year. Anjĩtagwo Gathũkĩ Mũndũ aka wa Kasungula. Mwaka nĩguo ũyũ wa mweri 13 kana mwaka mweri 13 wa mwaka wa 2022. Ulikungojea wewe na wewe unakaanga sana bwana, nikungojea bwana. Wapi na ulienda wapi bwana? Atonyarire bwana. Ĩndĩ tũrateire ũyũ mwaka bwana. 2022 and we are here. 2022 nĩ hĩndĩ Africa Cup of Nations irathiĩ na mbere. World Cup nĩ gũkorwo ĩgĩthakwo, gĩthurano gũkorwo gĩthakwo, maũndũ maingĩ mwaka wĩna maũndũ maingĩ mũno mũno. Hihi nĩ atĩ ũbangĩte gũkorwo nĩ ũrĩa ũbangĩte gwĩka mwaka ũyũ oro nawe na maũndũ maya magĩthiĩ na mbere, no ũkorwo ũbangĩte gũthiĩ World Cup kũrĩa Qatar nĩ ũndũ ũthiĩ ũkona iharo na matu ma artificial, matu ma kĩrĩu magathondekwo nĩ ũndũ wa gũkorwo harĩa kĩharo kĩrĩ kwĩna ũrugarĩ gĩkauhagia kũu gĩkaurithia hanini. Nĩ andũ marageria gũkorwo na tekinoronjĩ ya igũrũ mũno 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 mũno. Angeithĩrio Mr. Kinuthia aka Jogoo. Jogoo ento, you are in the area. Thank you Jogoo. Geithia kina Kabao na jeshi yothe ya rũĩ, jeshi yothe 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 ya Musketeers, jeshi yothe ya kũrĩa Fistas Limuru, jeshi yothe ya Calabaza, jeshi yothe ya Neon na ona McQueen na Gĩkũyũ gĩothe. Geithia jeshi yothe Jogoo. Karibu tena sana my brother, my big brother. Aya, ũyũ nake etagwo atĩa? Mr. Gideon Jambo Bro. Anena pole muno kwĩ mheshimiwa Mashigo Murang'a nĩ ũndũ wa kumpoteza kijana wake na bibi yake. Muheanire Mr. Gideon wa kũrĩa Runda kake ya mwena wa Thome harĩa ũguo Two Rivers ũgĩikũrũka ũguo harĩa bypass. Wahere pole sana mheshimiwa Mashigo wa kũrĩa Murang'a. Mheshimiwa Mashigo wĩyũmĩrĩrie biũ tondũ we Ngai witũ nĩwe gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire kũhanĩke mwana waku na your wife. Wĩyũmĩrĩrie mheshimiwa Mashigo. Mr. Gideon tuma pole citũ ciothe kuma kwĩ Media Max ona gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Ona mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrathiĩ wothe ũrathiĩ na mbere na kuomboleza, poleni sana. Baba wa Ndung'u champion wa kũrĩa Limuru athikwo mũthenya wa Tuesday. Details icio ciothe no ndĩciende no ngene. Nesman Mwohi ndĩ njirũ nduka-inĩ na gũkũ twĩkuo. In the meantime mbeca icio ndĩrenda gũkũhe mũthenya wakwa wa mũico wa 350 no ũyũ wa ciringi 100,000. Paybill number ndakwĩra nĩ hũthũ mũno nĩ 73 55 66 ũhingie maũndũ maku. In the meantime, thank you muno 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 mũndũ wĩtagwo atĩa ndĩrakuona thengio na ngeithĩrio nyina wa Njeri kũrĩa Gatũra mwena wa Murang'a na Mũngai wa Kameme TV aranjĩra wa Kameme TV aranjĩra niko ndani. Thank you muno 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 muno. Kefa Kinyozi onake niko ndani. Peter Pitts aranjĩra niko ndani sana kĩamami geithĩka biũ brother, asanta. Nyarari ikoragwo ciũmbĩtwo ĩ na nyarari ndĩrona harĩa gwa kũrĩa gwa K24 makĩringithia rumba ya kũrĩa Kongo. Andũ aya niĩ ndi ũrĩa mombĩtwo, mombirwo matũkenagie na maitho kwĩrorera tu ũkaigua ũkenete. Na gũkũ Nairobi tugaga kula na macho unaonaje? Usijaribu kufanya mambo mbaya utaharibika bwana. Nĩ kũũru, ti kwega. Ti kwega. Wamwona reke ahĩtũke athiĩ. Ũrĩa he ũndũ ũmwe ũngenagia mũno. Sometimes back nyina wake nĩwanjĩrire ma ona gũkana baba nĩ matwĩraga njohi njega na hĩu na mũhiki mwega thĩinĩ wa thĩ citigathira, bata no kũiganĩra na ũcio wĩnacio. Mũigai wa Njoroge ainire rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ, ona kĩero kĩahenia ĩ mũrĩmo ũrĩa ũgane, ona kĩero kĩahenia ĩ mũrĩmo ũrĩa naguo, ona kĩero kĩahenia mũrĩmo ũrĩa wĩhũgũre wone kĩ mathiko, ona kĩero kĩahenia mũrĩmo ũrĩa wĩhũgũre wone mathiko. Nĩguo Mũigai wa Njoroge ainire. Haya, paybill number kĩgerie kũmũmakia. No kwaria ndĩraria. Anyway, paybill number ya 73 55 66 nĩ ndĩrenda kũnengerana narua narua. Nengere mũhotani wakwa wa mũico wa itharu rĩathira ciringi 350. Ni nani? Ni nani huyu? Ni nani? Aha, 100,000 irathiĩ kwĩũ. Narua narua kuja na huku machine. Irathiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo atĩa? 100,000 irathiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo aretwo nani? Aretwo Eliud Githinji 0798 ĩkarĩka na 889 e mbeca-inĩ. Ũyũ ũngĩ nake etagwo atĩa? Ũyũ ũngĩ nake aretwo Annie Njoki wa 350. Ni kwenja gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta nyarari ĩrathaka ngita. Ĩ ngita. No nditĩre hau. Njeterera mũico wa mweri akandĩha. Ndĩrenda kũheana mbeca. Kana gwĩ paybill number ya 73 55 66. Niĩ ti ũguo ndĩreciria ũguo ũreciria. I thinking what I'm thinking. 73 55 66 on your paybill number. Ciringi 350 irathiĩ kwĩyo. Na ndona mbona tuori akĩinĩrwo hau. Nĩ nyara icio ndĩrakwĩra ndĩraciona ikĩina harĩa cia Kongo. Muziki ya Kongo unajua ni rumba na lingara na lazima kiuno itakwenda itacheza. Sasa uzuri ni ati unaibiwa na msichana ambaye anacheza gitaa. Ũyũ ndĩroya thimũ. Ndĩrakũhũrĩra thimũ ani njoki ngũkwĩra we nĩwe mũhotani wakwa wa mũico wa itharu rĩa wa ciringi 350 kũrora gwĩ paybill number ya 73 55 66. Mbeca icio nĩ ciaku. Paybill number ya 73 55 66. Eterera ngwĩre rĩndĩ na kĩ ithaa rĩrĩ na mbeca ingĩ nyingĩ. Nyendaga gwĩtua tarĩ gakoma cio ndĩrathiĩ tarĩ niĩ ndĩrehe ka break. Ndakũrũga ta bridge ya rwĩmbo. Anyway, ndĩna ciringi nyingĩ mbeca nyingĩ ciaku haha bado cia gũgũteithia maũndũ maku mothe magĩrĩire. No okorwo nĩ kamera ũrenda kũgũra ya gũcutaga mbica, you know, no okorwo wĩra waku wendaga gũkua, wendaga wĩra waku, no okorwo wendaga kũruga ũrugi na mũkawa ũrenda kũiga, no okorwo wĩra waku wendaga gũkorwo nĩ kũiga magui, you know, ngui. Ta niĩ ndĩ mũndũ wa ngui mũno mũno mũno. Ĩĩ, okorwo wĩra waku nĩ kwendia mbũkũ, kũruga wĩra wa mbũkũ, you know, ũkendagia na itherũ nĩ ikoragwo na mbeca ona bunda. Haya, kagara gwĩ paybill number ya 73 55 66. Paybill number ya 73 55 66. Account name wĩkĩra Kameme, amount wĩkĩra igana, ciringi 350. Pay number nĩ 73 55 66, ciringi 350, wongerere ciringi 20,000. Koguo ithaa rĩrĩ andũ atano, o mũndũ 370,000, o mũndũ 370,000. Kana ndĩcitue 380 nĩgetha cigũteithia iteithie ciongerereke. Hebu nyone. Haya, sawa, sasa reke tuthiĩ na 370 nĩguo ndĩrerwo. Paybill number nĩ 73 55 66. Na nĩyo paybill number na ciringi 370. Paybill number ya 73 55 66. Ngĩcoka ndĩroka thutha wa ndagĩka cigana ĩgĩkinya na nuthu nĩguo ndĩraheana ĩna ndagĩka 22. Koguo thutha wa ndagĩka 7 kuma thaa ici ndĩraheana ciringi 370 harĩ andũ erĩ a mbere ahotani na aya angĩ erĩ ahotani a ciringi 120,000. Andũ atano 120,000, andũ atano 370,000. Paybill number nĩ 73 55 66. Account name wĩkĩra Kameme, amount wĩkĩra wĩandĩke nĩ igana kana wĩkĩre igana, weterere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ coho. Thaa ici nĩ thaa 8:22, thaa 8:22. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Institute of Business Studies. Ĩno nĩ technical college ĩrĩa ĩhĩtũkĩtio nĩ ministry ya gĩthomo kũhĩtũkĩra TVETA. Ithuĩ nĩ tũheaga mũrutwo ũrĩkĩtie thukuru wa secondary kamweke ga kwĩbundithia skills njerũ na kũnacha talents nĩgetha oe mĩeke mĩega thĩinĩ wa job market ona kana eyandĩke wĩra. Nĩ tũrahe mũrutwo career guidance and counseling hatarĩ marĩhi. Na rĩu PIBS nĩ tũrakũrehera special New Year's discount ya 25% kwĩyandĩkithia in our digital platform kũhĩtũkĩra thimũ yaku. Hihinya star 483 star 460 hash ũrũmĩrĩre makinya kana ũcere campus citũ ta Kiambu, Limuru, Thika nĩ Kĩhanya building, Naikuru nĩ Sokoni Plaza na Githurai 45 Wima building hakuhĩ na posta. Namba ya thimũ nĩ 0707 490 390, 0707 490 390. Haya, twarie ũhoro wa Mwalimu Plaza app ĩrĩa ndũrĩte ngwĩrĩte hĩndĩ ciothe, nyama choma mix na zilizopendwa. Mwalimu Plaza app nĩ application na app ĩrarĩkĩra thimũ-inĩ yaku akorwo mwana waku agĩthoma na akagerio na mũrĩo wa gĩthomo nĩ kĩgeranio nĩgetha ũkamenya kana hihi nĩ ũragĩcenjia kana maũndũ marathiĩ mahanĩte atĩa. Na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno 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 po harĩ wathiĩ harĩ wa download app ya Mwalimu Plaza app thĩinĩ wa App Store kana Play Store, na akorwo ina tablet yaku kana computer yaku, mũthenya ũmwe ũkarĩha na itenae mweri 1000 na ĩna mathomo mothe ma CBC na 844 system. Bata no kũ download app ĩno ya Mwalimu Plaza app onawe ũgakorwo ũteithĩkĩte. Na ũndũ ũrĩa mwega wa gũkũririkania nĩ atĩrĩrĩ, Mwalimu Plaza app ina 844 na nĩguo ndakũra ina CBC mathomo mothe me hau na ina live tutorial na ina maũndũ metagwo live streaming. Koguo nĩũramenya ũrĩa mũrutwo waku ara perform hĩndĩ ciothe. Download app ya Mwalimu Plaza app onawe ũteithĩke. Na twina muthuri murata haha all the way from Ruiru. Nĩ niĩ ndĩna ngari rĩu. Rĩu nĩwe mwene. Nĩ niĩ mwene. Wekĩrĩte bidi ĩrĩkũ? 2859. Ũgĩcoka ũkĩona ka message werũ. Kaa karibu na simu. Maninyari akanipigia. Sasa nilikuwa namuona kwa TV, sasa hivi namuona live. Wow. What a joy. Asante sana. Agorikania atä thoko ya Haulo bado nä na mbere na gå kå nengera rä kä rä a gä othe å renda kå ra thä inä wa thoko ya Haulo raithi biå tarä u må thä å tukå å yå ngå rakwä rä te må thenya wa ira må thä å tukå nä gå korwo na kä ndå gä tagwo rä rä thaa ithatå cia å tukå nä gå korwo gå kä hingwo thä inä wa home makeover combo ä rä a ĩna sofa set ithano, ĩna carpet, ĩna bluetooth subwoofer, ĩna phone double door fridge freezer, ĩna 4 burner gas cooker, ĩna oven na ĩna 13 kg mũtũngi wa gasi. Haha wa igũra indo ici ciothe home makeover combo nĩ ũndũ mwega mũno. Ũrathiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa paybill number ũgekĩra 777892, ekĩra paybill number ya 777892, paybill number ni 777892 account, na mwĩkĩre home harĩa ha mbeca, ĩkĩra mbeca iria ũkwenda, amount wĩkĩre ciringi 40, indo cia 200,000 ũgakorwo ũkĩgũra mbeca iria ciothe ũkwenda. Home makeover combo today thaa ithatũ cia ũtukũ nĩguo thoko ĩno ĩrahingwo. Ta igua tarĩu mũndũ ũyũ nake wĩgwatĩire Probox. Na twina muthuri murata haha all the way from Ruiru. Nĩ niĩ ndĩna ngari rĩu. Rĩu nĩwe mwene. Nĩ niĩ mwene. Wekĩrĩte bidi ĩrĩkũ? 2859. Ũgĩcoka ũkĩona ka message werũ. Kaa karibu na simu. Maninyari akanipigia. Sasa nilikuwa namuona kwa TV, sasa hivi namuona live. Wow, wow, what a joy. Anagua waigua Mr James Gicaru cio mbeca cia ĩyo ngari-inĩ yake yothe Probox. Na rĩu ngũkũririkania nĩ atĩ Probox ya 2015 model new auction, ririkana atĩ nĩ hingũre rĩu thoko nĩ hingũre yothe. Getting a car nĩ ũndũ mwega mũno mwaka mwerũ, resolution ĩmwe yaku ĩrĩa ũbangĩte na ũtirĩ ũndũ mwega ta gũkorwo na 2015 Toyota Probox. Wathiĩ harĩa ũguo ngari ĩno ĩna 1500cc, nĩ ya petrol VVTi engine, automatic transmission, ngari ĩno ĩna power steering, ngari ĩno ĩna power windows, you know, ngari ĩno nĩ njega ya gũkua mĩrigo yaku ya gwĩka maũndũ maku mothe, biacara yaku ĩkagĩra. Ngari ya miri ĩmwe turume ĩmwe 1.100 million, you know, 1.1 million, wakorwo wĩna mbeca 1.100 million, ngari ya milioni ĩmwe na turume ĩmwe. Ni haha niho wĩiguaga atĩ Joseph Ngari nĩ egwatĩire na andũ angĩ aingĩ. Onawe no bidi ngari ĩno ĩkorwo ĩ yaku. Thiĩ harĩa harĩa M-Pesa paybill number, wĩkĩre paybill number ĩno hũthũ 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 hũthũ, ĩtagwo paybill number ĩtagwo 77 7892, nĩyo 777892 account, wĩkĩre ka bidi yaku, ĩkĩra mbeca iria ũkwenda, amount wĩkĩre 20. Onawe no ũkorwo hĩndĩ ciothe Saturday ya mweri 15. Ngũririkania atĩ TVS HLX motorbike bado no successful bid down, na nĩ Jeremiah Kenyoe lens, koguo ngari na nduthi kĩrĩa gĩothe gĩ gĩaku ũkaigĩra na mbeca iria ũkwenda. 777892 account name ka account name bike, wacoka ũgeterera amount ũgekĩra 40 bob, wakorwo wetereire kĩ ĩ Probox. What about ngathĩti ya People Daily, nĩyo PD, People Daily aka People Daily aka PD, na nĩ ngathĩti iria ũngĩenda gũthoma atĩ tarĩu nĩ ndĩronire ngathĩti, nĩ ndĩrona ũmũthĩ ngathĩti rũciũ mũthenya wa rũciũ ngathĩti nĩ ndamenya nĩ gakwekandĩkana ũmũthĩ maũndũ mega mũno mũno. Tarĩu mũthĩ mũtongoria ira mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ararĩ kũrĩa Thika, atire kũrĩa Thika ira nyuga George tukaria nake ũmũthĩ naguo no igua William Ruto, Deputy President William Ruto gũthiĩ nakuo kũrĩa Nairobi, akĩrwo Nairobi arĩkĩrĩria ngakũ maũndũ maya mothe. Mũbira nĩ wa Africa Cup of Nations ũrathiĩ na mbere, maũndũ maya mothe ũkandĩkĩrwo wega, ũkahũrwo mbica, na nĩ hĩndĩ maũndũ mo marahandĩka makĩhandĩkwo gwakorwo monete ngathĩti-inĩ ya PD. Rĩu ta kĩimagine ũngĩkorwo ndũrĩ nayo ĩ karatathi rĩ, ĩnayo thimũ-inĩ yaku, atiga nguonie ũrĩa ũngĩenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩ. Wona wa down wona wa ndũkana download ndũrahota no ndũrahũthĩra bado na data. Safaricom marakwĩra wona wahihinya star 550 star 4 hash, wahihinya star 550 star 4 hash, just dial star 550 star 4 hash, ukorwo nawe ũgwatĩrie ngathĩti ĩno ya People Daily thimũ-inĩ yaku. Ũrahũthĩra ciringi 11 tu nayo ngathĩti ya People Daily. Safaricom magakwĩra nĩ ũkorwo nayo narua narua. Onawe hũra star 550 star 4 hash ũthome ũhoro wĩgiĩ biacara. Gĩka mwamora nĩ mũndũ wa biacara, wathoma maũndũ macio mothe, ũgathoma maũndũ megiĩ kĩ mũtũrĩre, irio iria wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nĩgetha ndũkae kũrwara mĩrimũ ĩrĩa ĩrarwarwo ya kĩ maũndũ ta maya ũrĩa ũngĩ maũndũ maingĩ ngathĩti ya PD. Thiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku, mĩgwatĩre thimũ-inĩ yaku star 550 star 4 hash, nĩ star 550 star 4 hash. Kengũhe mbeca rĩu. Na nĩ ciringi 370 harĩ andũ atano ithaa rĩrĩ gĩkinya thaa ikenda ũkorwo na mbeca. Na aya angĩ nao nĩ ciringi 4,000 na angĩ ciringi 120 andũ atano. Is it is. It is what it is. Miscellaneously. Kana ndata yakwa ĩrageria gũtamũka kiugo gĩa gĩthũngũ ĩraremwo hwaĩ ĩranjĩra niĩ nĩ kĩanema mathenge. Asante sana. Hello sir, tuned from Nyeri 101.0 na 93.2 92.3 zinashika kushika. Geithia DJ J254 muno kaboom. Etagwo Captain John Carrera wa bei nafuu. Geithia muno Captain John Carrera wa bei nafuu. Santa sana. Tune sana Joel wa kwa Mathore na Genya wa Genya geithike. Thank you muno, thank you muno. Genya wa Genya. Nesmas Mwahi, asante sana. Mundu kujete he ngari ikirite kameme. Na mundu anjire etagwo ni Sakim, director wa Sakim Enterprises. Rwimbo rwagirite muno. Thank you muno Kim. Sakim wa director wa Sakim Enterprises. Matatu ya liga ya lingana lingana. Ino no muhaka ko ni Limuru, Gariga na mieneo. Lingana lingana KCU 919L. KCU 919L. Ĩ 919L ĩ kameme. Mekirite kameme. Samuel Kigamba mwene Gariga. Thank you kia mami. Hangari nĩ hangenagia tondũ menyaga makorwo guothe me haha kwa haha magĩkĩria kameme. Thank you kia mami nĩ gwĩkĩra andũ kameme. Ona mĩrĩ ageithĩke mũno mũno mũno. Rĩu nĩ mbeca ndĩrenda gũkũnengera ciringi 370 paybill number ya 73 55 66. Ũnengera ciringi 370 oyu oyu o rĩu o rĩu o rĩu o rĩu. Gathuke, am Sabina Kajeri. Sabina Kajeri. Gari namba KAN 083E. Gari namba KAN 083E. Tuweka meme ndani. Thank you. Anajathio iria kuma pwani tuko ndani. Thank you muno muno. Gathuki, gari KDD ĩka nĩ nyingĩ. Ngai amũrathime. KDD 770 717M. Gari KDD 717M. 2NK Sacco, tuned in Karatina 92.3 FM heading to Nairobi. Moja kwa moja. Huyu ni Sabato Junior kana no. Moja kwa moja. Ndeci ni Sabato Junior. Haya. Gotea Sabato Junior. Asante sana. Geithĩka. JKDD 717M. Thank you nĩ ndarĩkia. Ndĩmũhe mbeca paybill number ya 73 55 66 ĩyo nayo ĩna mbeca na nĩ mbeca ciaku we cia gwĩkũria cia gũgũtheremia. Ithaa rĩrĩ nĩguo ngwĩraga ithaa rĩkorwo rĩrĩ rĩa bata tondũ ithaa rĩrĩ maũndũ marĩa mothe ngoragwo ngũbangĩire ma ithaa rĩa mbere maga gũkorwo ndũnahota ithaa rĩu haha wongerera igana ũgakorwo wetereire gũkorwo nduru ũngĩthiũrũrũkia kĩgũrũ gĩkĩ rĩ 73 55 66 ngĩthiũrũkia kĩgũrũ we na ũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Mũhotani wa mbere wa ithaa rĩrĩ nĩ mũirĩtu nĩ nyarari nĩ mũhiki ũretwo aretwo atĩa Jemima Regina, sorry, Regina Njoki. Regina Njoki, shika simu nikupe pesa bila kukupapasa. Regina. Happy New Year. Happy New Year. Ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Ate kameme. Njĩtagwo Gathuki mũndũ kana wa Gathungura twĩna DJ J. Gathauti nĩ ndagĩkaigua nĩko kau. Ũrakaigua kahana atĩa? Ngai ndĩngĩriga thauti ĩyo. Ona we wĩna thauti njega mũno. Rĩu rĩ. Mwaka mwerũ ũbangĩte gũkorwo ũgĩka maũndũ maigana? Niĩ ona ndaiguaga thimũ ndona atĩrĩ ndaigua mũndũ anjĩta Regina tondũ ndigĩtagwo Regina mũno rĩ. Ndeĩra nĩ wĩra tondũ last week nĩ ndĩraigĩte documents kũndũ kũingĩ rĩu ndeciri nĩo mahũrĩra ndacoka ndarigwo Sunday. Kinjo nĩ njũĩ magwĩtaga Kinjo kana Njoki. Regina Njoki. Kana kana atĩa kana ũ? Mama Shiro. Oh, Mama Shiro. Nice. Shiro gekũ? Gathi nja na mũndũ uma haha. Ithe wa Shiro. Rĩu rĩ Ekũraihu. Ĩyo nĩ story kana nĩ ekuo? Ekũraihu. Ah, sawa, okwĩkĩra ndũgakĩmake. Nĩ mwaranagĩria nake ngũingĩrĩra o hanini, nĩ mwaranagĩria nake na ũnjĩtĩkĩrie. Ti mũno. Nĩ twĩrĩga. Nĩ mwĩrĩga. Last year. Hatirĩ na thĩna. Nĩ agũteithagĩrĩria mũgateithania kũrera Cirũ kana? Okay, nĩ no nĩ hinya cigane ũguo. Kĩmwĩre atĩrĩrĩ. Oke mũkũngũĩre ũhotani tondũ 370 rĩ. 370 rĩ. Na nĩ ngũthakaga tarĩ we tarĩ itherũ o ũrĩa mũndũ akoragwo nyũmba. Ngai, ũgwĩrĩire kũgwĩra, we ũgwĩrĩire na wathũkĩria aingĩ arĩa megũthakĩte tondũ arĩa magũthakangĩte na tũingĩ aingĩ rĩ. Gathukĩ mũndũ. Ĩĩ niĩ ũyũ kĩa mami ndũhe rũgano. 370 nĩ ciaku. Mũgũtũma makĩria na M-Pesa. Ta rora rĩrĩ. Message ciaku, rora message ciaku. Ati mũgũtũma na M-Pesa. Rora message ciaku. Ngai mwathani. 150 maita maya. Asa arabu ũcoke wonorie ciringi 80,000. No ũcikie mshwari nĩgetha hwaĩ-inĩ ũtukũ thaa thita tondũ M-Pesa ĩkuaga 300 ũtũmĩrwo 70,000 cia bonus. Nĩ ciaku ciothe Regina Njoki witũ nyina wa Cirũ. Wacirũ. Wacirũ nĩ ũguo nĩ mwaria. Ũyũ nĩ twaharara, twaharara mũthee Kĩengei. Gatonya wa mũguara. Ũyũ maharara wa kĩrumba gĩa biũ. Ũyũ nĩ mwaria. Nĩ aria kwa andũ aria. Ũyũ mwaria ĩ. Mũhotani wa kerĩ wa ciringi 370 rĩ. Etagwo atĩa? Mũhotani wa kerĩ wa ciringi 370 etagwo Gĩthĩnji Samson Githĩ. Samson Githĩ. PayPal number 73 55 66. Gĩthĩnji ndũngĩtuĩka mbica rĩrĩa ndĩrakũhũrĩra mani bwana. WhatsApp, WhatsApp. WhatsApp. Gĩthĩnji WhatsApp. WhatsApp ni. Gĩthĩnji shika simu Samson 73 55 66 370. Nĩkĩ ũtangĩka na mbeca icio? Maũndũ maigana ũbangĩte gwĩka mangĩgũteithĩrĩria. Shika simu. Ũkũruga rĩrĩ. Wĩ mwega? Kwega biũ. Njĩtagwo Gathuki mũndũ kuma gwa Kameme twĩna DJ J254. Ndĩraria nau? Ũraria na Samson Gĩthĩnji. Mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya? Ndĩ Nairobi. All Sops. All Sops Nairobi? Ĩni. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Ndaumire NYS. Oh, NYS? Ndaumire. Rĩu we wĩ very physical fit. I'm now very physically fit. Rĩu nginya ona mateke na ngundi na ndũ tũrĩa twagũtrainwo. Ndĩ sawa biũ. Na ũragĩthomagĩra kĩ tondũ training ya mwĩrĩ ĩtarĩ na kĩndũ ũrathomithagio nakĩo no wĩra no noti anyway. No tũgo ma training ũguo. Kũu nĩ njũĩ kĩrĩa mũthomaga tondũ my sister ĩtagwo Wanjiru athomagĩra kũu tene mũno NYS maũndũ maingĩ mathiaga na mbere kũu. Na nĩwe mũhotani wa 370. Aya. Rĩu ũkĩane na ũthereme. Happy New Year. PayBill number 73 55 66. Account name ĩkĩra Kameme amount ĩkĩra igana. Ndĩracoka thutha wa ndagĩka inya ithano sorry. Okay, ikĩhera ndagĩka 45 ngongĩnengera na ici ingĩ. Koguo thutha wa ndagĩka 7. PayBill number nĩ 73 55 66. Nyambura ĩno nĩ ngari ũcenjie magũrũ ũguo watuĩkire makanika mũndũ wĩra ũyũ ũngĩona tũrutagwo nĩ makanika no wakuonirie. Ni ndathire Jordan Driving School ngĩbundithio ũtereba na to ũtereba tu kũu nĩ ndabundithirio rĩrĩ basic motor vehicle maintenance. Hau niho ndamenyeire gũcenjia ngari ũiro, kũmĩrora maĩ na makĩria mothe thiĩ ndwakĩona nginya ona ngari nĩ njũĩ gũcenjia magũrũ. Na nĩ wandeithia mũno tondũ ona niĩ nĩndĩrenda gwĩka driving. Ndũkĩgũthũke Jordan wĩyandĩkithie kwanza mena special offer. Rĩu Kenya ng'ima ngumo nĩ ĩtambĩte kũna atĩ thukuru ũrĩa ũngĩthomera ũtereba ũhekete gĩtĩo na wa high standard ti ũngĩ nĩ Jordan Driving School Thika. Ũka wĩgwatĩre ũtereba wa ngathĩ ya igũrũ ume na smart card driving license. Tũcerere honge-inĩ citũ Alisa Plaza Thika Kwame Nkrumah Street, Thika Makongeni Phase 4 kũng'ethanĩra na Madaraka Market, Thika Kiganjo Corner 1, Keno nĩ Arahoka House, Kiambu nĩ ACK Church Bishop House wiyandĩkithie ũkenere special offer ya 30%. Thimũ nĩ 0715 777 000 kana wandĩke kiugo Jordan kũrĩ 0715 777 000. Jordan Driving School, a legacy of competence in driver training. Cup of Nations nĩ hĩndĩ ũnyitĩte thing'a bũrũri-inĩ wa Cameroon, timu 24 igĩtungata. Wĩrorere mwago ũyũ wa gabira live and free kũhĩtũkĩra K24 Plus app na K24 TV. Ũngĩrĩhĩra kũngĩ nĩkĩ rĩrĩa tũrakũrehera mwago ũyũ live and free? Kivombe chatifuka. Ona korona ĩgĩthiaga na mbere na gũtũkũrĩra maitho, twĩna hinya wa kũmĩnina tũngĩrũmĩrĩra mawatho. Wa mbere, twĩtheme kũndũ kwĩna mũingĩ wa andũ. Kerĩ, tũgekĩra mask hĩndĩ ciothe. Gatatũ, waigua ta wĩ mũrwaru ũgathiĩ kũrorwo thibitarĩ. Na kana, tũrũmĩrĩre mawatho mothe ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megiĩ COVID-19. Nĩ tũikarei twĩ right tũnine gũtherema gwa COVID-19. Ngathĩti ya PD People Daily nĩ ngathĩti ĩkũheaga mohoro o ta ũrĩa marĩ, na rĩu no ũmĩthomere thimũ-inĩ yaku. Hũra star 550 star 4 hash wamũkĩre ngathĩti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahũra star 550 star 4 hash ndũgũbatara bundles, gũtirĩ kwĩyandĩkithia na gũtirĩ kũ download app o yothe. Hũra star 550 star 4 hash wamũkĩre mohoro thimũ-inĩ yaku. Ũtungata ũyũ ũhotithĩtio nĩ Safaricom. PD, setting the standards for the nation. I'm feeling super, sikia super. I'm feeling super, sikia super, yeah, yeah, yeah. Yes, I'm feeling super. Ndũngĩtiga kũigua feelite super, ũkaigua maũndũ maku mothe me mega. Hihi nĩ atĩ nĩkĩ gĩtũmaga wĩigue maũndũ maku me super? Nĩkĩ kĩagagĩrĩria mũtũrĩre waku? Super, super, super. You feel what? Nĩkĩ gĩtũmaga? Nĩkĩ gĩtũmaga ũkaigua? I'm feeling super, sikia super. I'm feeling super, sikia super, yeah, yeah. Tiri ũndũ ũngĩ kĩrĩa gĩtũmaga ũkorwo maũndũ maku mothe me super nĩ atĩ thutha ndagĩka 10 maũndũ maku makoragwo magĩrĩire kwagĩrĩra. Super 5 ũgĩthiĩ harĩa M-Pesa, lipa na M-Pesa paybill number wĩkĩre 299555, paybill number ya 299555, akorwo maũndũ maku mothe magĩrĩire ũkaigua maũndũ maku me super. Tondũ Super 5 nĩ ĩcokete na thutha wa ndagĩka 10 nĩguo Super 5 ĩkoragwo ĩgũgũteithĩrĩria ũgakorwo na mbeca ciaku we kĩũmbe. Ririkana atĩ namba ciaku ithano ciahanana ũkahũrĩrwo maita na 10,000, igĩrĩ ciahanana ũkahũrĩrwo maita na ciringi 8, ũguo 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 ũkĩte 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 ũkahũrĩrwo maita na 200, o ũguo ũguo kĩrĩa kũringana na namba ciaku ciana kuma hemwe nginya ithano. Ririkana ũrathiĩ harĩa M-Pesa, lipa na M-Pesa paybill number ũgekĩra 299555, account nĩ mwĩkĩre namba ciaku ithano cia mũnyaka, ũcoke wongerere kameme amount ĩkĩra gĩbaũ nginya ciringi 1,000, ũcoke weterere thutha wa ndagĩka 10, thutha wa ndagĩka 10 ĩgakorwo na mbeca, thutha wa ndagĩka 10 ũgakorwo na mbeca, maũndũ maku mothe makorwo mekĩ na ũgacoka ũkeigua thĩ. Feeling super, sikia super. I'm feeling super, sikia super, yeah, yeah, yeah. Ah, feel super. Bedis Petro. Ũndũ mwega biũ biũ ũkaigua maũndũ maku magĩrĩte kwagĩra. Feeling super na feel super to feel super nĩ thutha wa ndagĩka 10 o ndagĩka 10, na no ũkorwo hihi nĩ ũgũikĩtie ndagĩka 10 ithaa rĩu rĩgũthirĩte, ndagĩka icio ndagweta, ningĩ ndagĩka ici 10 igĩthiĩ gũthira no ũkorwo ũikĩtie bado ũgakorwo wĩna mbeca. Bata mũnene rĩ nĩ gũcagũra namba ciaku ithano cia mũnyaka, ũgacoka ũkongerera kĩo kameme paybill number ũgekĩra 777,892. Wona wekĩra 777,892 ũgakorwo wetereire gũkorwo maũndũ maku mothe ũiguĩte mekĩ me super. Kaigua wĩ super tondũ ũrathiĩ harĩa M-Pesa, lipa na M-Pesa ũgekĩra 299555, 299555 account nĩ mwĩkĩre namba ciaku ithano cia mũnyaka, ongerera kĩo kameme amount ĩkĩra gĩbaũ nginya 1,000, ũkongerera thutha wa ndagĩka 10 maũndũ maku makorwo me Feeling super, sikia super. I'm feeling super, sikia super, yeah, yeah, yeah. Mahanja magabira rĩu nĩ hĩndĩ megũtata itata rĩa ũkĩ, na rĩu K24 TV ĩngangari gũkũrehera action ya rigi ithatũ nene thĩinĩ wa thĩ live kĩmera gĩkĩ, The Big 3, EPL, La Liga na Serie A, ciothe ũrĩroragĩra live and direct thĩinĩ wa K24 TV. Kivumbi chatifuka. Wĩ mũhũri biacara ũtũmagĩra ũtungata ũrĩkũ kwamũkĩra marĩhi kuma kũrĩ customers aku? Tũmagĩra M-Pesa till, paybill kana pochi la biashara, na wahota kwĩhotanĩra iheo kuma Safaricom. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Kameme Kayo ka Mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia Ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Murang'a Town 101.0 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku. Ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe. Ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Haya, twakia nyimbo ndagika citigarĩte ndagika 15 coke cokere na DJ J254 kũndũ gwa kameme kau kamũigĩte gathuki mundu aka wa Kasungula no rwĩmbo tũraria. Happy New Year. Thank you mũno Njũgũna wa Rufuri, tuko ndani. Juda, thank you. Joel wa kwa Mathore, thank you mũno mũno mũno. Rĩrĩa Kenya wa Kenya mũno na Njogu wa Trent Coach. Na PK, ne PK Supermarket kena bana Naivasha, tuko Kameme ndani. Ni PK, thank you mũno PK Supermarket. Kenamba Naivasha, tuko Kameme. Oria Brookhill Mr. Sauce Peter Maguo githe kimono no githiria andũ acio othe meko. Na ndĩrona mũndũ wĩtagwo Madam Jane, secretary ya uhoro, salimia my sister waga muno, happy new year my big sister. Ugeithia my sister akiwa Bomet, Susan Kanani, Ann Wambui wa Molo, Mary wa Jikwe Naivasha, my brothers Boniface Waweru kuria Molo, John Deg wa Kahawa, Sukari na Dad Joseph Njoroge na mam Lucy Wangari anaitwa my Molo. Mungu awabariki. My Moro, my Molo. So doctor, you foul producer. Zilizopendwa na naibesha ndenda gukurengereria narua narua ciringi 370 kwĩ paybill namba ya 735566 ona muturire waku ũcenjie oro rĩmwe wagĩrĩre na ũkorwo na mwaka mwerũ mwega. Paybill number 735566. Mũhotani wa gatatũ wa ciringi 370 etagwo Gerard. Gerard. Paybill number ni 7355 66. Account mwikire kama mimi amount wikire igana. Jera, shika simu bwana. Shika simu bwana. Jera. Oyo. Kuhana atia? Gutire na andũ. Ate gutire na andũ. Na Ona gũkũ gũtirĩ na ngahĩha. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri wa Kenya, Jera? Niĩ ndĩ Uasin Gishu County, gacenta getagwo Rangas, gũkũ Eldoret. Hi, kũu nĩ kwaraiha mũno Jera. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Gũkũ tũthondekaga hema. Nĩkuo ciarĩirwo? Ĩĩ, gwitũ no gũkũ. Ah, nice one. Ndũkambe ũicĩre andũ erĩ happy new year nĩgetha ngwĩre nũ ũraria nake. Rĩstĩ ĩngĩ yakwa ĩkoragwo Emarau, Masai Mara. Ehe. Ĩtagwo Njoroge. Ehe. Na ĩngĩ ĩkoragwo Machakos. Ehe. Nĩcindeithagia mũno gwetha order na kũu nja. Ah, nice. Tondũ we nĩkĩ wĩkaga? Thondekaga hema no rĩu tũkoragwo twĩkaga organization ũguo. Ah, mũthondekaga hema. Oh, okay, okay. Nĩngũnengera namba yaku mũthuri mũtĩe wĩtagwo atĩrĩrĩ. Mũthuri ndata wakwa tiga nĩ kũrĩa etĩkĩrirwo nĩ kũraiha na kũira na kũnora rĩ. Etagwo Joel Mũcembei. Nĩngũmũkũhe namba yaku mwaranagĩrie mũgateithania. Na kĩrutaga mawĩra ta mau gũkũ Nairobi. Rĩu ithuĩ tũtimacugurikagĩra mĩena ĩno. Nĩguo wega hatirĩ na thĩna. Rĩu ũraiguĩka wĩ kũrere na niĩ ngetua ta ndĩ kũrere na niĩ ndĩrĩ o haha Nairobi ĩ. Oh, Nairobi ya Kenya capital city. Rĩu kũu tũtigĩũkaga gũcera. Ũkagai maita maingĩ. Ta rĩu kwanja ta rĩu tondũ nĩwe mũhota tondũ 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 rĩu tũraria nĩwe mũhotani wa ciringi 370 rĩ. Ndũkage ndwethe mũndũ mũharũrũke mũrĩe ciathirwo mũcoke. Wethe mũndũ mũharũrũke. Therema ongerera tent ciaku na cingĩhe Gerard witũ. Ũũ nĩ mwaka mwerũ na maũndũ merũ. Nakwĩra beni atĩ arũme kamugaga mbu thengio nĩ ciaku. Aya ona message ya mbere ndĩkĩingĩrĩte. Ona ya kerĩ tarora tũkĩaragia. Ah, chonjo. Haya. Haya nĩ ciaku. Ah, Gerard akeretie muno. Aya ndigĩtie kũhe andũ erĩ na thutha wa ndagĩka 10 nĩcio ndĩrakorwo ngĩnengerana mbeca icio. Na andũ aya angĩ atatũ o mũndũ 120,000. Nĩmahe othe andĩkĩria. Ndĩrenda ngũnengererie ndikwenda ngũhoe erĩ ndigio ũmwe. Haya mũndũ wĩtagwo Julius Wainaina ena mbeca 0732 ĩkarĩkana 062 062. Arabu hena mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ Robert Kaniaru Robert Kaniaru 0722 ikarikana 424 onake na mbeca uyu ungi nake etagwo atia ciringi ngiri igana rĩa twendi thutha wa ndagĩka ikũmi ndigĩtie rĩ ciringi nengere ũngĩ ũmwe ngo ndigĩtie andũ erĩ ciringi 370 marathiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Dennis Mwaura Dennis Mwaura 0725 karĩkana 234 onake mbeca-inĩ 73 55 66 gicoka thutha ndagĩka ikũmi ũnjĩtĩkĩrie heana ici aya matigarĩte a mũndũ 100,000 na angĩ 370 73 55 66 kiamami twende kazi. Ũndũ niĩ nguga ĩ maũndũ nĩ ma Ngai ona ithuĩ tũrĩ a Ngai ĩ tũrĩ ciũmbe ciake ũkĩndiga woigire ĩ gũtũrĩra thĩna ũgĩkĩriganĩrwo ĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre wanyenjeire rĩriku ĩ Ngai agĩthikathika wendaga kwĩra iga ĩ ngĩkwĩra thibũnji ũkĩnyunithia ngũ ĩ nyama itarĩ nyoneku na rĩrĩa cionekire ĩ ndwanjĩrire kwaheri kĩone ĩ ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro ĩ o ũrĩa ũtakinyaga kĩone ĩ ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro ĩ o ũrĩa ũtakinyaga. Master Kim Kimu gũtũra ngwendete nĩ kũnyonia kiugo na gũbundithia kiugo ndagũturĩire ndu ĩ mwendwa ta wĩ mwathani ndagũthuthĩra ndari ĩ ta mwana wa itumbĩ ndatũraga ndĩraga ĩ ngĩrwara na ngĩhona niĩ tondũ wendi wa Ngai ĩ ti wa mũndũ wa thĩ. Oro Manchester wanjambirie kwanyu ĩ ngĩnunga ta mborera wĩraga ndikona ĩ kairĩtu gakũikia atĩ gathuki wa nyambura ĩ ona ndĩkĩrĩ njong'i ingĩaga mũnyendi ĩ gĩcagi-inĩ kĩnene kĩone ĩ ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro ĩ o ũrĩa ũtakinyaga oi kĩone ĩ ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro ĩ. Hena kaũndũ karanjĩra atĩrĩrĩ tũcokere rwĩmbo rũrũ rita rĩmwe tondũ ũndũ ũrĩa niĩ nguga maũndũ nĩ ma Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai na maũndũ mothe nĩ make. Kaĩ Kĩmani watũraga ngirathi ũndũ ũrĩa niĩ nguga ĩ maũndũ nĩ ma Ngai ona ithuĩ tũrĩ a Ngai ĩ tũrĩ ciũmbe ciake ũkĩndiga woigire ĩ gũtũrĩra thĩna ũgĩkĩriganĩrwo ĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre wanyenjeire rĩriku ĩ Ngai agĩthikathika wendaga kwĩra iga ĩ ngĩkwĩra thibũnji ũkĩnyunithia ngũ ĩ nyama itarĩ nyoneku na rĩrĩa cionekire ĩ ndwanjĩrire kwaheri kĩone ĩ ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro ĩ o ũrĩa ũtakinyaga kĩone ĩ ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro ĩ o ũrĩa ũtakinyaga. Ndagũturĩire ndu ĩ mwendwa ta wĩ mwathani ndagũthuthĩra ndari ĩ ta mwana wa itumbĩ ndatũraga ndĩraga ĩ ngĩrwara na ngĩhona tondũ wendi wa Ngai ĩ ti wa mũndũ wa thĩ. Baba Jao wanjambirie kwanyu ĩ ngĩnunga ta mborera wĩraga ndikona ĩ kairĩtu gakũikia Kariũki wa Wairimũ ĩ ona ndĩkĩrĩ njong'i ingĩaga mũnyendi ĩ gĩcagi-inĩ kĩnene kĩone ĩ ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro ĩ o ũrĩa ũtakinyaga kĩone ĩ ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro ĩ o ũrĩa ũtakinyaga. Acio magĩkwĩrire ĩ ũndige mũhanane ngũyuma gĩtheka ĩ makonora gĩturi matingĩgũkũtha ĩ ciana igĩkũrĩrĩra tondũ gũtirĩ wĩtemaga ĩ agĩtemera ũngĩ ndatũraga kwanyu ĩ ũtukũ na mũthenya ngĩgeria twarĩrĩrie ĩ ũkiuga karothwa ũkiuga wendo witũ ĩ ũrĩo nĩ memenye thoguo agĩtathuri ĩ tũgĩtigithũkanio kĩone ĩ ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro ĩ o ũrĩa ũtakinyaga kĩone ĩ Ũrĩa ũranyamarĩka nĩ mwĩra wa ngoro ĩ, o ũrĩa ũtakinyaga. Wekaga mũrata nĩ gũkaire ndiraigaga na ũke ona itatũmanĩte na nĩ thaa nacio nĩ ciathia gũkũ Weka mũrata oiyeyane gũkai tatũmanĩte mwendwa iroigaga na ũke naiterehete mwendwa iroigaga tuonana tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Ũmũthĩ nĩguo mwendwa ngetĩkia nĩ ũnyenda nĩ tondũ wa ĩndaire kĩrota tũrĩ nawe twĩ nawe ũhĩmbĩirie na moko maku merĩ tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Nina kiumia mũrata itakuonete kana mũthenya ũtuke tonete mbica yaku iguaga ng'arĩte thakame mwĩrĩ wothe tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Ndirahota mũrata gũkũrora na maitho tondũ rĩu ndakuona ndambĩrĩria kũinaina ndathithi na njegeke nginya kĩrato thĩinĩ tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Kĩũthaka waku mwendwa ũtũmaga niĩ ngwende nĩ thakame citũ ciambĩte kũiguithania cikĩiguithania ngoro yaku na yakwa mwendwa tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere tũgĩũke twaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere. Asante sana ũkatwaranĩrie ngoro yakwa ĩhorere tu. O nowe wakũinĩire rwĩmbo rwetagwo Mũrata Stuka mwendo wa Situka agĩtara ainagĩra Stuka tondũ nĩ mũhiki amũtaraga amwĩraga ndũkae kũmaka nĩ ũguo hana mĩgũtha ĩyo ũrona ona maitũ ona cũcũ ona mũtumia wakwa arĩ o kairĩtu na no mũhaka ũkũrũke no wĩtĩkĩre nĩ woka na ti ndwari. Cũtharĩria wone atumia aingĩ akũrũ marĩa athaka mũno ciĩrorerwa. Koguo tarwambie kĩama witũ nĩ njũĩ nĩwezaga mutu kuweza DJ J254 thikĩrĩria rwĩmbo rũrũ kahora njoke ngwĩre Francis Rugwiti etagwo ũũ kau kamũndũ gatikoherwo raite kamsa rwĩmbo kainĩra atĩrĩrĩ mere mere tu mere matige mere Mere tu tu mere matige ngai thithi. Kaundu kau nĩ funny mũno mũno mũno. Nĩ mainaga gũkũ hĩndĩ arauka mena gatonyo wa mbũgua rũcinĩ kana ite agĩũka kaira rũcinĩ agĩcoka mera kĩengeira huka Friday gatonyo wa mbũgua kuma thaa igĩrĩ nĩ aini live band Friday hĩndĩ ciothe arauka rĩu gatonyo rĩu rĩ agagĩthiĩ kũrĩa kwa Shabani Rabiba mũthuri mũrata wakwa mũno gakĩũrio getagwo kanaite nĩkĩ kakiuga tondũ ndĩhagwo na ite gakiumwo wĩra. Ah, yeah. Anyway, I'm just joking and kidding around. Ah, ruo. Anyway, rwĩmbo rũrũ rwa Francis Rugwiti, Rugwiti retagwo Rugwiti Francis. Rĩu timo marĩtwa make. Etagwo Bio, etagwo Bio wa Njohiga. Bio wa Njohiga. Nĩ na aciarirwo kũrĩa Ndenderu mĩena ĩyo ya Wangigĩ. Na nĩ mũthuri ũrete gũthoma ngathĩti ya Taifa Leo mũno. Na mũthuri ũyũ nĩ mũthuri ũmwe wa arĩa a bata mũno mainire nyĩmbo cia Gĩkũyũ na 2002 nĩ twatunyirwo kĩheo gĩa bata mũno nĩ Ngai nĩguo atũtigire. Na Francis Rugwiti nginya ũmũthĩ nĩ ũinĩte nyĩmbo nyingĩ nyingĩ ta Sarafina, Marũa ndatomeirwo, Marũa nĩ aratakwa, nyĩmbo icio ciothe ciarĩ cia Rugwiti na Seniorita. Na woe gakenge. Na oe gakenge. Asante sana. Gicoka ndĩrakũhe mbeca no reke nyambe ndĩmahe 73 55 66 ndigĩtie andũ erĩ kehe ũmwe ndigie ũyũ ũngĩ ũmwe ngĩcoka thutha kahinda gatarĩ haraya ũyũ ũngĩ no na ihenya na ihenya ndũkana gũkũ thaa 9 nĩ ĩkinyire. Ũka. Ndokera gwĩ paybill number ya 73 55 66 mũhotani wakwa erĩ a mũico wa 1,000 na 370 erĩ no ũmwe etagwo Rufus Kang'ari, Rufus Kang'ari 0735 ĩkarĩkana 434 ũyũ ũngĩ nake wa ciringi 1,120 nĩ nyarari ĩtagwo Josephine Wajiko onake mbeca-inĩ ngĩcoka ndĩramũhe mbeca acio erĩ matiga ũcio ũmwe watigara thutha kahinda gatarĩ haraya 73 55 66 ngĩkwĩraga jackpot nĩ mbeca cigana nĩ thaa 9. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo kũrekwo athome kothi ĩrĩa grade yake ĩramũhotithia gũthoma. Gũkũ NIBS Technical College twĩtĩkĩtie atĩ nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo o wothe kũheo mweke wa gũthoma kothi ĩrĩa ĩgũkenia ngoro yake. We mũrutwo ũrĩ na mweke NIBS Technical College gũthoma kothi ta Electrical and Electronics Engineering, Automotive Engineering, Electrical Installation, Computer Engineering, Information Communication Technology nĩyo ICT na ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Hello, wĩ mwega. Ndĩraria na Simon Waiyaki. Nĩ andũ a Super 5 maranjĩra we nĩ ũrĩ wehotanĩra kĩndũ wahotanĩte mbeca cigana? Ngiri 4. Aya, ciringi 4,000. Wathakĩte gĩũthi gĩaku na ciringi cigana? Kĩbaũ. Twendi. Hĩ. Tũma ciringi 20 kwĩ paybill number 299555 account wĩkĩre namba ciaku 5 cia mũnyaka. Super 5 nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ rũhonge rwa betting and licensing namba nĩ 0000357. Super 5 ti andũ a thĩ wa mĩaka 18. Ũthaki no ũkorwo addictive. Rĩha rent, school fees, irio ũtanathaka. Natembea barabarani fresh and clean, nanukia mimi niko sawa, na pale pale mtaani ngozi ni laini, ninajua niko sawa sawa. She Express Visawa Sour. Enjoy the new Sour Red with a brilliant fragrance of strawberry. Sour leaves you feeling fresh for longer. She Express Visawa Sour. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app No ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Tusirudi nyuma. Join millions of Kenyans in a drive to keep our lives and livelihoods secure. Get your COVID-19 vaccination today by finding your nearest Chanjo point on portal.health.go.ke. Let's keep our country open. Protect yourself, your family, your community, and your country today by getting vaccinated. Dial 719 for more information on COVID-19. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Mosiro ni sehemu moja kafu kabisa, maji haipatikani kwa urahisi na mashule ni chache na barabara ni mbovu. Pia tunafunga mapema, tunafunga shule mapema kwa sababu ya kutokuwa na maji. Tulipo hapa ni sehemu inajulikana kama Musiro Dispensary. Tunapozungumza pia tumeleta sanitizers kadhaa na pia tumeleta sabuni na pia zile dispensers. Angalau watu hapo wanapata nafasi ya kuosha mikono, wanapata nafasi ya kuwa na maji. Shukran sana kwako, endelea kucheza tatua tatu. Kumbuka ni rahisi kama 1 2 3. Mũciari to gũkorwo nĩ hĩndĩ ũrethera mwana waku college njega angĩthoma aume na ũmenyo angĩteithĩka naguo, kana hihi wĩ mũrutwo ũretha college njega atĩ ũkĩrĩkia kothi yaku wĩ na ũmenyo mũiganu wa kũiga wĩra waku kana kwandĩkwo. College njega nĩ ĩrĩa ĩna mũthingi mũrũmu wa ũkristiano, college ĩna arutani qualified na experience, na college ĩkĩrĩire mũno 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 kothi cia practicals. College nĩ His Grace Technical Institute. Ũkawĩyandĩkithia ũmũthĩ His Grace Technical Institute Kiambu Town, kũng'ethanĩra na Posta thutha wa KK Towers. His Grace Technical Institute nĩ college ĩna mũthingi mwega mũno wa ũkristiano na ĩ kũndũ kũmwe na kanitha wa CFF Kiambu Town. His Grace Technical Institute nĩ mathomithagia diploma na certificate harĩ kothi ta hairdressing and beauty therapy, video production, computer courses na short courses ingĩ nyingĩ. His Grace Technical Institute nĩ college ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩna arimũ qualified na bithi yao nĩ hũthũ. Ũka wĩyandĩkithie ihinda rĩrĩ mena intake ya January. Ũhoro makĩria hũra 0713 773 241 kana 0798 004 774. Email nĩ info@hisgrace.co.ke kana wĩingĩre rũrenda-inĩ www.hisgrace.co.ke. Kwerwo atia kivu mani msupa wakwa oka uguo mani iterigire na ndiri ona ki mani ndukigwa mure mani ati mani ndiri shopping ndiri ona ki ndiri kindu nyumba ni ugeretie gutatua January iyo ni ndu Mwaka ũyũ ndũgetĩkire kũrĩra Januari. Tatua Januari yaku wĩhotanĩre guaranteed bonus ya 10,000 shillings thutha wa nuthu ithaa nĩgetha ũtatue bills ciaku chap chap. Tatua sasa wĩhotanĩre thĩinĩ wa ndagĩka 30 ciũkĩte. Ingĩra M-Pesa-inĩ wĩkĩre paybill number 150 150, account name wĩkĩre namba ciaku ithatũ cia mũnyaka gatagatĩ wa 0 na 9, ũrũmanĩrĩrie na kiugo kameme. Gũthaka no gũtuĩke kamenyeri, thaka na mũbango. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie nĩ BCLB. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live ĩ thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Mataro ma mũtũrĩre ũkĩreherwo nĩ Liz Wanyoike. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Liz Muthoni wa Nyoike kuma NIBS Technical College. Na ũmũthĩ ndoka kwaria nawe we wĩ ta mũrutwo o harĩa hothe ũrĩ, na ũrĩa ingĩmwĩra hĩndĩ ĩno nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega o mũndũ akemenya, na kwĩmenya nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe we ũreka magakũ affect we wĩ wika, okorwo nĩ mega kana nĩ moru, maumĩrĩra macio mothe we mwenyewe nĩwe maka affect. Koguo rĩrĩa we ũrahĩngĩcwo nĩ ũndũ wa peer pressure, ũririkanage atĩ wainũka mũciĩ Mũciĩ maũndũ marĩa we ũgakorwo ũkuĩte nĩwe maka-affect we mwenyewe, no andũ acio angĩ rĩ, o mũndũ agathiĩ na kĩrĩa aruta hau, either nĩ kĩũru kana nĩ kĩega. We ũkwenda gwakua kĩndũ kĩũru ĩ gĩa gũteithia thutha ĩ kana ũkwenda atĩa? Na nĩkĩo njikaraga ngĩmwĩraga atĩrĩrĩ, maica nĩ very personal, maica nĩ maku. Ikaraga ũkĩmenyaga atĩ harĩa niĩ ngagwa ndĩ nyika. Na ta rĩu tũrakoretwo tũkĩgerera maũndũ maritũ mũno ma corona, kinya gĩthomo kĩrathogothana, nĩ wega ũmenye atĩ maica matikũrũgama nĩ ũndũ wa ũguo. No nginya ũmenye ũrĩa ũgũtwarithia mũtũrĩre waku we mwene na mbere. Ngai akũmbĩte wĩ mũndũ whole, ũmbĩtwo wĩna meciria maku, na ũmbĩtwo ũkĩmenyaga atĩ kaũndũ gothe gagũthiĩ na mbere nĩ kaũndũ karĩa gakwĩgiĩ we mwenyewe. Ũkaugaga atĩrĩrĩ, choose to be me, not ũrĩa ithuĩ as a group tukenda kũhana, tondũ andũ matihananaga na family backgrounds ikoragwo irĩ tofauti. Koguo mũikarage mũkĩĩmenyaga na mũmenyage atĩ maica nĩ maku na ndũgũtũra oro hau, nĩ ũgacoka nawe ũtuĩke mũciari na ũgĩe na family yaku. Mataro ma mũtũrĩre wareherwo nĩ mũtaramu wa gĩthomo na ũreri wa ciana Liz Wanyoike, Principal, NIBS Technical College. NIBS, developing character, skills and competence. Asanta nĩ kameme kayo ka mũingĩ wa Gwan. Ndina kũruma kana gũcinũra wa Gwan nĩ kũria what are you doing, how you doing, or what's going on na kĩ Jamaica. Njeri nĩ kĩ Jamaica wa Gwan, nĩ kĩ Jamaica, nĩ kĩ Jamaica. Karagia atia wala shata. Ah, kale gaceri ka kaitũ ga digital karĩ o area bado makuru ma digital gũkũ Media Max. Happy New Year haria hothe uri guku niguo kameme kau ka muingi gitagwo Gathuki Mundu aka wa Kasungula. Twina DJJ 254 na DJJ 254 bado no arahura kihindie tukorwo tugikurehera nyimbo ingi ithaa riri ritigarite ria mwico. Ni ithaa ria mwico ria kurikia tabarira. Liverpool na Brentford niguo twetereire thaa 11 niguo mũbira ũcio ũrathakwo na West Ham na Leeds United. Arsenal na gĩatũma anyway mũbira wa Arsenal na Tottenham Hotspurs niguo kwĩrĩte nĩkĩatũma ũtĩrio. Tottenham Hotspurs metagwo the Spurs kana maragũthaka na Arsenal the Gunner the Gunners, na kĩrĩa gĩatũma mũbira ũtĩrio, Mikel Arteta nĩaregire mũthenya wa ira atĩ nĩgũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno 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 wa cases cia COVID-19 kũrĩa kĩrabu-inĩ kĩa Arsenal, na oho nguraro nĩcio injuries. Rĩu arahoya marehoya na bodi na bodi na igana yarũgamia mũbira ũyũ wa Tottenham Hotspurs na Arsenal. Ona Liverpool nĩmarehoete mũbira ũngĩ, nĩmarehoete mũbira ũngĩ wa Arsenal na maraheo maretĩkĩrio, koguo nĩkĩo gĩatũma mũbira ũcio ũtĩrio. Reke tũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera na tũtikarũgamie maũndũ maitũ nĩ ũndũ wa COVID-19. Bata no wĩkĩre barakoa, no wĩkĩre ka mask yaku nyewe ĩno ĩtagwo ĩno ya kũhuhĩra kanua, gwĩtagwo bayagĩra kanua cũcũ witũ na guka witũ kwanja akorwo wĩna nĩ mũkuhĩrĩria nake mwĩkĩre mĩkacuanĩra nĩekĩra nĩahuha kanua kaba rĩu nĩ kwaria no ndagakũigua mũtwĩre matha kana ũmũhe meũmũ kana kĩ ũmũgwatie mũrimũ ti wega. Reke twĩkĩre barakoa tũharũkie mask nĩcio mask kana nĩyo gatambaya ga kũhumbĩra kanua ĩ tũũ tuothe tũkorwo twĩ sawa na tweheranĩre na acio twĩthambe moko every second wĩthambe moko ũrĩa wahota. Let us do the five. Mirana kĩgokora tiga kũmira na moko ti wega. Anyway, reke tũthiĩ na mbere na gũkũhe mbeca na nĩ ciringi 350 70 nja mbeca ũkete gwĩka mĩgambo ĩyo ya tatu ĩrangenia mũno mũno na mũgambo mwega mũno. Haya we nawe nĩ kwĩhoreria narua narua ĩraria ũguo ngũria nĩ ngũria kĩoinũ. Paybill number ya 735566 ithaa rĩa mũico rĩa kũrĩkia ithaa we nawe ũkorwo na mbeca nĩ ciringi 370 ithaa rĩu rĩathira heane acio cia ithaa rĩu rĩathira he acio matigaria nĩgetha narĩo ithaa rĩrĩ ngwĩre ndĩna mbeca cigana ciaku narua narua 735566 keheane mbia ĩni irathiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo atĩa. Wacha niangalie mbeca cia mũico cigũthiaga kwĩ mũndũ wĩtagwo atĩa. Aretwo Rahabu wa Hĩto na arĩ korwo nĩ ekuoya thimũ. Rahabu, o Rahabu, Gathuki nyenye nĩ thoguo Ngai ndũkoerwo nyenye nĩ thoguo. Arikana story aheanaga kamuthuri oimĩte Nairobi agĩũka gũkũ gũcerera mũriũ, agĩkora mũriũ na TV, aingĩra nyũmba amwĩrire, aingĩra nyũmba oririe Ngai, Mwangi, nĩ thogua ĩno nĩ TV ĩyo na kĩharo kĩa mũbira. Haya, reke ituheane mbeca. Let me give someone money here. Etagwo ũũ, aretwo Rahab Wahito. Rahab Wahito. Rahab Wahito. Rahabu. Rahabu. Yes. Rahab. Yes, nĩ Rahab. Nĩ ũĩ rĩrĩ? Eh. Rĩtwa Rahabu kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ rĩagwetirwo thĩinĩ wa New Testament. New Testament. New Testament rĩtwa Rahabu nĩ rĩkoragwo rĩandĩkĩtwo. Eh. Niĩ he pastor nyendete mũno. We nĩ pastor ũrĩkũ ũiguaga ũngĩcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa anagwĩkĩra na agagũteithĩrĩria ũhoro wa ũkristiano? Pastor. Hena Reverend Lucy wa Ngũnjiri. Ehe, Reverend Lucy wa Ngũnjiri nĩ mana onaniĩ hau ndĩwetario nake arĩ oho. Eh, nĩ andathimaga mũno. Oh, asante sana. Onaniĩ rĩ. Eh. Evangelist Lucy wa Ngũnjiri nĩ ũmwe na angĩ aingĩ. No rĩu Evangelist Lucy wa Ngũnjiri mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na kameme rĩ. He ũrĩa mũikaraga nake thĩ one on one mũkaranĩria agagũteithia anjĩrie kĩrĩkanĩro nĩkĩo hinya wa maũndũ mothe ma thĩ. O gũkũ mũciĩ gwitũ. Ehe, rĩu niĩ mũtũrĩre wakwa. Oh, waku. Ĩĩ, niĩ etagwo Pastor Kim Kim. Okay. Pastor Kim Kim nĩ athomithĩtie kĩrĩkanĩro na agatũma ndĩkĩende na ndĩgĩthome mũno. Eh. Na ũndũ ũmwe werĩa ũmũthĩ taruo o Sunday, o Sunday nĩ aheaga kiugo gĩa o Sunday kĩrĩa tũkũheana. Eh. Rĩu ũmũthĩ anjĩra atĩrĩrĩ, Aha. Jesu he ciama aringire Eh. igĩrĩ hamwe hamwe Mhm. na cikoragwo thĩinĩ wa Johana ibuku rĩake, wa Johana wa kerĩ, Johana chapter 2. Mhm. Jesu kĩama kĩa mbere aringire kũu acenjirie maĩ ĩgĩtuĩka ndibei. Eh. Agĩcoka akĩrorera maĩ, arora maĩ ũguo ma iria-inĩ rĩ, Eh. akĩmarora ũguo akĩona enda gũkĩra mũrĩmo ũrĩa na ndarĩ na gatarũ Eh. na ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ nĩgetha mwĩtĩkie nĩ mũrũ wa Ngai rĩ. Eh. Magerire maĩ macio igũrũ ma ya Ngai, amagereire igũrũ ũguo. Eh, erire igũrũ na ndarikĩire. We nĩ ũroĩ nĩ ha? Aca. Nĩ ũĩ kana nĩ ũĩ kũrĩa Kana ya Galili kũu nokuo Jesu aringire ciama igĩrĩ? Eh, no nĩ kana nĩ kana ndaririkana nĩ Kana kana ya ya Galili. the Kana of Galili, Kana ya Galili kũu rĩ Eh. nĩkuo Pastor Kim Kim ũmũthĩ kiugo ahea njĩra Jesu aringire ciama igĩrĩ hamwe hamwe Eh. kũgera igũrũ wa maĩ na gũcenjia maĩ magĩtuĩka karĩi andũ. Eh, magĩtuĩka ndibei. Rĩu ndiona kĩndũ kĩrĩa ndĩrĩagĩria mũno Pastor Kim akĩhunjĩria maũndũ ta maya nĩ kũmũria, ndĩmũragia ciũria nyingĩ ngamũria korwo warĩ kuo we nĩ ũngĩanyuire. Akĩnjĩra ti njũru. Eh, nĩguo korwo gwa kameme kau ka mũingĩ anyway, Pastor Kim Kim akoragwo gũkũ gwa kameme thinacara hĩndĩ ciothe arahũka, ũngĩmũthikĩrĩria nĩ ũkũigua agĩbundithania anyway. Na ndĩrakũhũrĩra thimũ gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ gwa kameme, njĩtagwo Gathuki Mũndũ, twĩna DJ J, we nĩwe mũhotani wa ciringi 370,000. Yes. Nĩ wega, nĩ wega. Ithaa rĩu rĩathira we nĩwe rora message ciaku nĩ ũkuona mbeca icio. Thank you, nĩ ũrathimwo. Asante. Twambie na story. Eddie. Thank you. Rĩu ũngĩthoma kĩrĩkanĩro nĩkĩo hinya wa maũgĩ mothe thĩinĩ wa thĩ na nĩguo ũkĩraga nginya astronauts, journalists, everyone. Jaribu leo uone. Paybill number ya 7350. Tukiriai, tukiriai. Ithaa rĩrĩ ndĩrona mbeca ingĩ ngũkũnengera haha na nĩ ciringi 370,000 wongerere 30,000 bonus ya jackpot ya andũ ana o mũndũ, andũ ana o mũndũ 400,000 na andũ ana o mũndũ 200,000. Koguo ũngĩaga 400,000 wĩna 200,000. Mpesa yaku ĩkue 300,000 100,000 ũtũmĩrwo ũtukũ thaa thita yakinya tondũ ĩkuoya Mpesa 300,000. Are you ready? Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa ũrabanga na ithaa rĩa mũico rĩrĩ rĩakwa rĩo ndĩrabanga gũkũnengera mbeca ici ikorwo ci ciaku nĩgetha nawe rũciũ ũkorwo ũgĩteithĩka. Mwaka ũyũ nĩ mwaka wa irathimo. Happy New Year 2022, 16 of January. Ũyũ nĩ mwaka ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria wiki yaku rũciũ ĩ njega, maũndũ maku mothe marĩa ũbangĩte nĩ ngwĩraga nĩ maũndũ maingĩ, okorwo nĩ kwendia kahũa, okorwo nĩ gũcehithia macani, okorwo nĩ wĩra wa bata, kũgũra fertilizer, kuongerera ng'ombe ciaku, kuongerera ng'ombe ciaku irio, kũrĩha aruti aku a wĩra taniĩ, kũrĩha you know, kũrĩha mathirĩ taniĩ, school fees taniĩ, maũndũ maya mothe. Paybill number nĩ 73 55 66, 73 55 66. Ngĩcokereria thutha kahinda gatarĩ haraya, njĩtĩkĩria ngũnengere mbeca cia jackpot andũ ana o mũndũ 400,000 o mũndũ 400,000 na andũ aya angĩ ana o mũndũ 100,000 200,000 200,000. Let's do this. 73 55 66. Biashara ĩno nĩ yaku biũ. Haha nĩho ũkũhotana kĩbiacara harĩ ciringi 50 kana makĩria iria ũrĩamũkagĩra kana transaction o yothe kũhĩtũkĩra app ya biacara. Wĩna mweke wa gũtuĩka mũhotani wa mbeca baribari o mũthenya kana ũkorwo ũmwe wa mũhotani wa tuktuk 16 o kiumia. Na to ũguo tu, kwĩna Isuzu D-Max pickup 8 irĩhotanagwo o mweri kana wĩkore nĩwe ũmwe wa ahotani a grand draw ya rori 8 cia Fuso. Nĩ njũĩ ũreyũria ũgwĩka atĩa. Download M-Pesa app business okorwo ũrahũthĩra business till kana ũhihinye *334# okorwo ũrahũthĩra pochi ya biashara, ndũgatigwo thutha. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Mane's completely free. Kĩhĩtahĩtano kĩa Africa Cup of Nations kĩrĩ haha, arũme magĩthima na icoka kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ. Jumatatũ Senegal mathake na Zimbabwe, huku nakuo Morocco makomoranie na Ghana. Jumanne Nigeria mang'ethanĩre na the Pharaohs ya Egypt. Jumatano Equatorial Guinea mathake na Ivory Coast. Friday Gabon monane na Ghana, naguo Sunday Algeria manone na Equatorial Guinea. Mechi ciothe 52 igũkorwo live and in HD thĩinĩ wa StarTimes Sports Channels. Wĩgwatĩre StarTimes kana ũrĩhĩre package yaku ũmũthĩ wĩyonere ngucanio cia AFCON 2021. Don't miss out. Star Times, the home of the 2021 Africa Cup of Nations. Ambĩrĩria mwaka mwerũ na ũhotani mũnene thĩinĩ wa Lotto Mega Boost. O mũthenya no wĩhotanĩre boost ya 100,000 shillings nginya 1 million shillings. O mũthenya kwĩna makĩria ma ahotani 200 guaranteed thĩinĩ wa Lotto. Ndũgati thutha nĩ mwaka mwerũ na maũndũ merũ. Jiboost ujijenge na Lotto. No ũndũ mũhũthũ, ingĩra M-Pesa-inĩ yaku wĩkĩre paybill number 777 000, account name wĩkĩre Kameme, amount wĩkĩre kuma ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000. Wĩhotanĩre na wĩhũre boost na Lotto. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Jordan College of Technology Thika. Wĩ mũciari wĩna mwana ũrĩkĩtie form 4, nĩ ũretha handũ mwana waku agĩthomera kothi cia craft, certificate kana diploma, mũrehe Jordan College of Technology Thika. Mena kothi makĩria ma 80 cia diploma na certificate iria ciandĩkithĩtio na ikahĩtũkio nĩ thirikari. Jordan College of Technology Thika mena kothi ta health records, library and information sciences, plumbing and pipe fitting, clearing and forwarding, music production, records and archives management, cyber security, criminal justice, laundry and dry cleaning, journalism, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, hairdressing and beauty neo cosmetology, catering and hotel management, computer applications and international computer driving license ICDL, printing technology, applied biology, analytical chemistry, wildlife management, sign language, baking technology, na oho mena kothi cia driving na ingĩ nyingĩ. Kwa ihinda rĩa mĩaka 13, Jordan College of Technology Thika nĩ mathomithĩtie makĩria ma arutwo 40,000 makagraduate na makona mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nĩ tũheanaga accommodation na college buses nĩ ũndũ wa academic tours na nĩ twethagĩra arutwo aitũ attachments. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka wabici citũ Thika main campus, Alisa Plaza, Kwame Nkrumah Street, kũng'ethera Safaricom customer care. No ũhũre thimũ, o SMS kana o WhatsApp rĩtwa rĩaku, kothi ũrĩa ũrenda na grade yaku ya KCSE kũrĩ 0722 916 072 kana 0723 111 999. Na ningĩ no wĩyandĩkithie kũgerera rũrenda rwa www.jordancollege.ac.ke. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality training institution in Kenya. Ndo kuwasili. Kumbuka kila wakati unapocheza tatua tatu, nasema kwamba kuna asilimia fulani ya hela ambazo zinakuja kusaidia watu ambao wanahitaji usaidizi wetu kwa ground. Niko na mzigo ambazo tumeleta leo kwa hisani ya wanafunzi hapa katika maeneo ya Kariobangi North Primary. Kuna shule zingine kama 4 ambazo zitapokea tangi, na sio tangi tu, kuna vitu kadha wa kadha. Wote ambao wanakalia mtihani watakuwa pia wanapokea zawadi kutoka kwetu. Yote 9 10, wewe ukiwa nyumbani cheza tatua tatu juu ni rahisi kama vile 1 2 3, na utakuwa umesaidia watu kama hawa siku ya leo. Asante sana tatua tatu. Watu wamefaidika sana kutokana na huu mradi. Kwa hivyo leo jioni nitakuwa hata mimi nitajiingiza hapo. Asante tatua tatu. Hihi. Ndaririkana mũthenya itinga rĩakwa rĩakwamĩte. We, ta icio horirwo, cati igĩkũnjwo, tũkĩrĩtindĩka. Tũkĩrĩtindĩka nginya rĩgĩkwamũka. O handũ ndathiĩ ndaheagwo anja ĩmwe, tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota gũgũteithia na ibata rĩu rĩaku. O hau hau andũ a KCB magĩũka, yerewana na tũgĩkinyũkania hamwe. Thengiũ mũno mũno inyuĩ KCB, patina wangu kwa ground. Tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra biacara-inĩ yaku, ũguo tũhũrĩre thimũ 0711 087 000 kana ũcere rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa KCB. KCB Bank, go ahead. Ĩhĩtũkĩtio na ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Central Bank of Kenya. Ceceni ya kemerera, ceceni thuranire, ceceni ĩtongoretie, ceceni ya magegania. Haiya kameme, haiya thayũ kamũingĩ, kameme, haiya thayũ kamũingĩ. Santa nĩ ithaa rĩa mũico rĩa kũrĩkia tabarĩra ya Zilizo harĩa cama wa mũgĩkũ ũkoragwo ũcamĩire twĩna DJ J254 gũkũ nĩ gwa kameme kau ka mũingĩ. Happy New Year. Njĩtagwo Gathuki Mundu aka wa Kasungula. Ndoka gũkũnengera mbeca iria iragũcenjia mũtũrĩre waku wothe. Ũkĩenda kũgũra TV wendagie, wenda kũgũra okorwo nĩ iratũ wendagie, korwo ũrenda kũgũra microphone wendagie, kĩrĩa ũngĩenda kwendia, matunda. Ĩyo nayo nĩ biacara ĩngĩ ĩkoretwo ĩkũrĩte gũkũra na njĩra njega mũno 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 ya matunda. Ũkendagĩria andũ matunda, okorwo ũrenda gũthondekagĩra andũ mboga, mixagĩra andũ mboga cia mboga, kabici, thũkũma, managu, ibinanji, ũrĩmi ũcio wothe ta kũrĩa Wangigĩ andũ acio nĩ arĩmi mũno. Ũndũ mũhũthũ mũno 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 mũno. Okorwo nĩ no ũkorwo hihi ũrĩmĩte indo ciaku nĩrĩmete gũthiĩ gũtwarĩka, ndũrĩ nĩwagĩte mbeca ici mbeca. Paybill number ni 735566. Ĩyo nĩyo paybill number 735566. Ĩna nuthu thaa kenda na ndĩrenda ngũhe mbeca thaa kenda na nuthu na ndĩrenda ngũhe mbeca ithaa rĩ, tondũ ngũkũrĩte nduru nĩ ndagĩka ici nĩgetha nduru ĩyo ĩngĩ ndĩmĩke na ndagĩka 10 githĩ tiguo ngũhe mbeca icio ciaku. Na nĩ jackpot ya 400,000 harĩ andũ ana na aya angĩ ana, o mũndũ 200,000 200,000. Nĩ atĩ ũreka ũrathiĩ harĩa tũthiĩ nawe, ũrathiĩ harĩa he Mpesa, twende nawe ũrathiĩ harĩa he Mpesa, unlock thimũ yaku, tũthiĩ haha mĩoe Mpesa, lipa na Mpesa. Wathiĩ he lipa na Mpesa, ndũgathiĩ he buy good, thiĩ he pay bill, pay bill number ũgekĩra ũgetio enter business number, ũgetio ũgekĩra 73 55 66. Atĩ nĩ rĩkũ? 73 55 66. Wekĩra ũguo rĩ, ũkoiga account number, account number rĩ gatakĩrĩ kameme, tondũ tũigua kameme kau ka mũingĩ twakwĩra mũkamũkĩria nginya mũtũ ũrĩa mũrathimĩte. Amount ndwĩkĩre kĩrĩa ũkwenda, aca ndwĩkĩre igana, ndũkaherio nĩ mũndũ atĩ wĩkĩre kĩrĩa ũkwenda nĩ kũra ikũra, no wekĩra igana nduru nĩ ĩkũhota gũthomeka. So wĩkĩre account nĩ ũkuona worio unatuma kwa pay Sauti Poa Limited. Exactly, Sauti Poa nĩyo ĩrakũhe mbeca ici. Wona ũguo nduru ĩno ndĩreka, ũgũkorwo ũkĩyona wĩ mbeca-inĩ wekĩra pin yaku. Paybill number ni 73 55 66. Haya, are you ready? Kegũhe mbeca rĩu, kegũhe mbeca iria cichumbe hatarĩ mũndũ mũrabicana nake kanau kanau. Ndaria nĩ yarega kũrehe. Nice, nĩ yarehe mũhotani. Kamau wa Chapo MC mtarajiwa, asante sana. Theta Ward Gathuki Mundo zilizopendwa ziko tops. Asante sana, thank you muno Mwangi wa Wenda ni Githumu. Wagika Flora Mombasa vipi bro? Asharoi Plus Motors, asante sana. Beatrice Geni Ashirwana Ivas kubwa Joan Shikegwa acio othe magitheka Shirwana Ivas kubwa Irene Rock ani mwari wa Kariuki South Bend Indiana America agithike muno muno na Njeri wa Gathuria ciothe magithike. Na Baba Jau, Baba Jau kuria mwena wa heho aigire DJ J arudie hiyo ngoma uma wa Kariuki Ariro kunyingirite nginya haria ho. Tuned sana with mom and dad. Thank you very much. Madam Jane secretary. Araje Madam Jane wa secretary akujirite atiri. Akujirite atiri. Na PK kamsoka kagithike muno. Huruma kwa chief tuko ndani. Na message iratumirwa haha. Navita wa goigwa gaithike. Madam Jane wa kuria Brook Hill School kuria mwena wa Nazarethi anyandikire message ajira, Mr. Okay, if it possible wasalimie tena, hawakuwa wamefika oka church, sasa wako home, they usually happy. Thank you very much. Also I forgot my sister Teresia Njoki akiwa Nakuru, wote wanaenda kukusikiza. Atiriri Madam Jane, no onati onati if possible, it is possible. Kameme haha ni undu waku riu mundu tawe we urathikiria kameme. Koguo uria wothe ukwenda njike no ingwika, we ni uranjatha. Your wish is my command. Yes. Oguo tu koguo ngeithirio muno ani wa boy wa Molo, Susan Kanane, wa boy Molo, ani wa boy e Molo, mere wa kuria Naivasha, brothers ciaku cietagwo Boniface wa Werwe Molo, Johnny Degwe kahawa sukari, baba wanyu our able dad etagwo Joseph Njoroge, na your mom, lovely mom etagwo Lucy Wangari, ni guciara andu a bata ta inyui. Lucy Wangari wanaitwa Mai Mai Molo, Mungu awabariki. Mai Mai. Thank you Madam Jane. Secretary wa Brukia. Thank you. Taruguhe besha paybill number 73 55 66 eko. Muhotani wa mbere wa ciringi ngiri magana. Are you ready now? Ready kai maredia wange ciena munyakai. Redia wangeci redia. Ati rekia wangeci kiande. Kanangu nekogoro. Niko tunga rwimbo rurathi uguo. Rekia wangeci kiande. Kanangu nekogoro. Ngũrũinĩ rwĩ one man guitar. Rekia wangeci kiande. Kanangu nekogoro. Ũyũ ũngĩ ndũkũndunya ũrĩa ũrandunyire nyokabi. Atĩ rekia wangeci kiande. Kanangu nekogoro. Ũyũ ma ndũkũndunya ĩ. Ũrĩa ũrandunyire njoki. We mwega? Wega biũ. Ũrĩ o kuo wega? Wega. Ngetagwo Gathuki mũndũ rendia wangeci ĩ. Kuma gwa kameme kayo kamũingĩ twĩna DJ J254 we wĩkũ? Niĩ ndĩ mwena ũyũ wa Embu. Gũkũ nĩ gwa kameme. Embu nĩkĩ wĩkaga? Embu gũkũ no kũrĩma. We nĩwe mũhotani wa ciringi 400,000 mbeca cia Kenya jackpot. Ngai nĩ wega rathimoi mũno. Thank you, thank you. Happy New Year no thirie mwaka mwerũ mwega. Ona etagwo Happy New Year. Thank you, Happy New Year. Asante sana. Angeci nĩ monyoka nacio cia mbere. Ndigĩtie andũ atatũ. Ya mũhotani wa 200,000 etagwo atĩa? Narua narua. Etagwo Maina. Maina Saruthi. Ona wĩna mbeca Charles Maina 0731 kale kana 020 onake e mbeca-inĩ. Saruthi Maina 200,000. Ndigĩtie kũhe andũ atatũ ngiri magana me ndigĩtie kũhe andũ atatũ 400,000 na andũ atatũ 200,000. Draw ndĩreka thutha wa ndagĩka ngũmĩhe nĩne 45 twende twendete na ngũhe andũ erĩ erĩ ndigie mũndũ ũmwe. Paybill number nĩ 73 55 66. Thaa ikũmi ĩtigĩtie ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja na ithatũ. Tigĩtie ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na ithatũ. Mathaa ũkamenyithio nĩ thukuru wa ũtereba wa gĩkĩro kĩa igũrũ Peters Driving School and Computer College. Angukia Smart DL mwaka mpya promotion ũraheo 30% discount. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ wĩgwatĩre kothi ya kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. Ũka Kiambu Peters Plaza, Ruiru kũng'ethera stage, Gong hakuhĩ na Cobank, Kitengela, Gĩthũngũri, Limuru wa Marema Building, Juja Engineer, Kabati na kũngĩ kũingĩ. No wĩyandĩkithie kũhĩtũkĩra star 483 star 4 hash. Ũrũmĩrĩre makinya kwĩgwatĩra ofa ga kiugo angukia ũtũme kwĩ 40855 short code ĩtarĩ na marĩhi. Thimũ nĩ 0721 328383 0705 050504. WhatsApp message kwĩ 0721 328383. Share rũrenda-inĩ rwitũ www.petasdrivingschool.co.ke. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kahiũ ka mũingĩ. Bobea Shamiri, Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Bobea Shamiri, Bobea Shamiri, Bobea na Peters. Petas Driving School and Computer College makureheire angukia Smart DL mwaka mpya promotion uraheo 30% discount ushoke umagario na unique skills cia defensive driving, maintenance, customer care na road safety skills. Wiyandikithie umuthi wigwatire kothi ya kugacĩrithia mũtũrĩre waku. Kwĩgwatĩra ofa ga kiugo angukia ũtũme kwĩ 40855 short code ĩtarĩ na marĩhi. Ũhoro makĩria arahũka na gatonye wa men na mũthee Kĩengei mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ndĩraria na Joseph Kamau Kamoyo. Namba ĩyo yaku ndanengerwo kuma kwa Loto na makamithia atĩ nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra 50. Ciringi 50,000. Waiguire atĩ nĩ kwĩhotanĩra ciringi 50,000 kuma kwa Loto? Ndakenire mũno. Ĩĩ, to maũndũ we ndahinyĩrĩrĩkĩte ũguo. Nĩ ga project karĩkũ warũgamirie kana nĩ atĩa wekire nacio? Ta kũrĩha school fees ũguo. O bithi ya twana. Na rĩu mũndũ ũrathaka Loto na nĩakuĩte ngoro ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra thiĩ na mbere na gũthaka nĩ ekwĩhotana mũthenya wake no ũrĩkinya. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Njĩtagwo Michael Macharia na rĩtwa rĩngĩ njũĩkaine ta Macharia wa ngũkũ. Niĩ ndeithagia na kwendia ngũkũ. Reke tuge internet niĩ nĩ ĩndeithĩtie na njĩra nene na ya mwanya mũno tondũ YouTube nĩkuo ndamenyire ũhoro wa ũrĩithia wa ngũkũ, nĩkuo thiaga ngathoma maũndũ matiganĩte megiĩ ũreri wa ngũkũ, na gwakinya nĩ ngũkũ ici ciakũra gwakinya nĩ gũciendia, thiaga kũrĩa social media ngapost, ngekĩra status na ngapost ngũkũ ciakwa kũrĩa mwena wa Facebook, na hau nĩho nyonaga makastoma aingĩ mũno. Na rĩu no njuge internet nĩ ĩndeithĩtie na njĩra nene mũno. Koguo ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩ mwelekeo nĩ internet, tondũ rĩu wĩna internet wathiĩ YouTube nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩthomithio maũndũ maingĩ mũno ona marĩa we ũtoĩ. Ora star 544 hash ũgũre 1 GB na ciringi 20 ĩrĩa ĩraikara ithaa igima. Mwelekeo ni internet, twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Kabiti 92.3 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku, ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe, ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Kayo kamoige Kameme FM Neko gaito ne Kameme FM Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kameme FM Kameme FM. Asanta, shirika tigarite ni ndagĩka cia nyĩmbo tu gũkũ gwa Kameme kau kamwe zilizopendwa. By the meantime kwagĩrĩra gwĩ paybill number 73 55 66 ũnjĩtĩkĩrie ngũhe mbeca. Happy New Year. Gũkũ nĩ gwa Kameme twĩna DJ J 254 njĩtagwo Gathuki Mundu aka wa Kasungula. Twenda gũthaka zilizopendwa tũrĩkĩrĩrie nĩgetha nake MC Big Gathubu Men moke na ZJ Pasweri mahũrerege. By the meantime no mwakandĩke na mbeca jackpot ya 400,000 harĩ andũ atatũ aya matigarĩte na 200,200 harĩ andũ angĩ matigarĩte atatũ. Mbeca nĩ ũngĩka nacio, mbeca nĩcio itũmaga mũndũ akene. Zikorwo na maũndũ maingĩ ma gũkenia mũndũ na gũtana gũtherema na kũigua wega. Nacio ndĩrakũnengera we wika. Paybill number nĩ paybill number nĩ 73 55 66. Paybill number 73 55 66. Ndigĩtie andũ atatũ Kenya mbehe mũndũ ũyũ andũ aya angĩ erĩ ngorwo ndigĩtie mũndũ ũmwe peke yake. Mũhotani wakwa wa gatatũ etagwo atĩa? Kuja hapa narua narua. Etagwo etagwo Kirogo, Stanley Kirogo, Stanley Kirogo, Stanley Kirogo. Hindi the DJ Junior. Nĩwoka umako ndikiuma kuria mitambo-inĩ ndakiuga Nĩ hĩndĩ warĩkia? nĩ hĩndĩ ndarĩkia tũgũtheka ka introduction na kautro wehere na nĩ wageithio mũno nĩ andũ a kũrĩa Kĩahiti. Kĩahiti kĩrĩrĩ gĩ kũrĩa Mahianyu. Rona kũrĩa mahianyũ mĩena ya ndogi no kĩa hiti. Ũigagĩrĩra mairĩ inya ũgathiĩ kĩa ndege ũgathiĩ mahianyũ kĩa hiti waĩ mungu. Jeci ĩyo yothe ĩranjĩra ngũgeithie. Ndageithĩka mũno. Maranjĩra- Aya, gũthaka introduction na kautro wehere. Ah, ĩni. Ũndigĩre mawĩra maya. Alright. Na ikiwa ni kwa star moja maridadi tena zaidi, nimekuja kuwakilisha kamjeshi yote ya Kiahiti. Mwanzo wote wanasema wako ndani ya Kameme FM. Ala. Ndũkegwete ũthiĩ. Haya, mimi naitwa DJ Junior the Hindi ndani ya Mash Studio. Asante sana. Aya, Kameme TV hĩndĩ ciothe mamuvi mau wonaga nĩ ũyũ. Arĩ very very handsome nigga here. Nĩyo gũkorwo hĩndĩ ciothe kũu. Ah, tũthiĩ na mbere basi kengũhe mbeca bado ngũrengeria ciringi ngiri magana maigana 400 jackpot ya ithaa rĩrĩ ũkorwo ũgĩteithĩka na nĩ mũhotani wakwa ndĩrenda kũhũrĩra thimũ ndĩmũrie kana nĩamũkĩrĩte narua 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 narua. Baby number ni 73 55 66. Wi mwega. Ndĩ mwega mũno. Ndĩraria nao. Stanley Kĩrũgũ. Kĩrũgũ nani njĩtagwo Gathuki mũndũ kuma gwa Kameme kau kamwe gĩtwo na DJ J254. Ĩĩ. Happy New Year. Happy New Year to you. Endithĩria andũ erĩ Happy New Year. Eka ĩtagwo Njoroge na angĩ ĩtagwo Maina. Aha. Nĩ arata akwa hakuhĩ mũno. Wĩkũ wena nĩkĩ wĩkaga? Ngo niĩ ndĩ ngo ndĩ bundi wa indo cia mbaũ ũguo gũkũ ndĩ mĩharatĩ Nyandarũa. Ehe. Ĩĩ. Eh, nice. Mbaũ wĩra wa mbaũ. By the way, no wende gũtheremia wĩra ta ũcio waku wa mbaũ. Ũgũra na macini iria cia ona niĩ ndutaga wĩra wa mbaũ nĩ nyendagia mbaũ. Ũkahotaga gũthiĩ gũthiĩ na mbere na gwĩka atĩ na gũkũra na gũtherema. You know, na kũgũra macini iria cia goro. He macini rĩu ĩtagwo HP 370 ĩkoragwo ĩ njega mũno mũno mũno. Yumaga kũrĩa South Africa na Poland ĩthondekaga mbaũ. Rĩu maũndũ ta maya mothe na macini ĩno yumaga kĩndũ. Okay, nĩ gwĩkĩra nginya cia 306 ĩ. Ĩĩ, cio cikagoro we. Nĩ ciĩ goro mũno ta ya mirioni 3 na nuthu no rĩu niĩ rĩ. Ĩĩ. Ndĩrenda gũkũhe 400,000. Ĩĩ. Wĩke ũrĩa ũkwenda nacio. 400,000? Nĩ ciaku rĩu therema. Asante sana, happy new year. Marĩkania. Ũcio ũngĩ nake etagwo atĩa? Wa 200,000. Pay bill number 73 55 66. Are you ready? Let's go. Let's go. Na ngeithĩrio Dr. Hook. Na ngeithĩrio Apostle Job. Mũndũ wa mũndũ tũmwe mũndũ mũrathime agĩthĩke mũno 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 mainaga na Martin wa Janet Kameme TV ũmũthĩ na Friday ũtukũ kĩgoco maringire na iria mainire kũrĩa thaika kũrĩa kwarĩ na former Prime Minister Raila Odinga mainĩte kũina Martin wa Janet na mũndũ mũrathime acio mainaga Kameme TV Sunday ngeithirio mũno mũno. Thank you Apostle Job na ngeithirio Dr. Hook. By the meantime mũhotani akwa wa ithaa rĩrĩ etagwo atĩa wa kerĩ wa 200,000 etagwo Kevin Mwatha etagwo ta Pastor Kim Kim Kevin Mwatha onake mbeca-inĩ Kevin Mwatha 0716 karĩkana 067 ndigĩtie kũhe andũ aigana andũ erĩ tu 200,000 na andũ aya angĩ erĩ a 400,000 jackpot 400,000. Ehe, akehe ũmwe 400 ndigie mũndũ ũmwe. Aca, kĩndigie andũ aya erĩ erĩ nĩgetha nawe ũkorwo na ihenya wa weyandĩkithia igana. Paybill number nĩ 73 55 66. Paybill number nĩ 73 55 66. Kia mami amka bana. Amuka. Paybill number nĩ 73 55 66. Cheza muziki kia mami. Maninyare, rĩu rwĩmbo rwaku. Korwo ndĩ hinya. Wayangarĩra ndathikĩrĩria mĩario ĩrĩa ũraria na ndakũrorora na ngakũiguĩra tha nyingĩ ndaririkana mwendwa ũrĩa ũtindaga ũkĩrumwo ĩ na aciari aku kũna. Ĩ nĩnjũĩ kũna nĩũrumagwo nĩ ũndũ wakwa nĩũrumagwo nĩ ũndũ wakwa niĩ kĩũme. Wĩragwo tige ũtigane na niĩ ndirĩ mũthomu ũkĩragwo nĩngĩandũraga ndagĩra andũ cioro ĩ na ningĩ gwitũ mũciĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩoyo ĩ kana gũkũ gũtirĩ. Kũrekererwo mwenda kwerirwo ti kũrĩrĩrwo korwo ndĩ inya niĩ no kũgũrĩre mũtoka ũtige gũthiĩ magũrũ maikare metĩkĩtie igũcoka to gũthoma. Ĩka matonago na mũthĩni nĩ tikũrĩrĩrwo oro ndĩ inya niĩ no ngũgũrĩre mũtoka ũtige gũthiĩ magũrũ maikare metĩkĩtie gũtonga to gũthoma. Waigua Kimani? Ndaigua. Ũndũ gwakaũka tondũ gũticokaga ndebe nakiuma kĩrirwo gĩtiatagĩrĩrio rũgai nĩkĩ kĩratũmao makĩrĩa ũrĩa ũtendaga na waiganire wĩyathe. Kaĩ matoĩ wendondũkũrai nĩ ũtonga wendondũkũrai nĩ ũtonga kana ũthĩni. Ũndũ gwakaũka tondũ gũticokaga ndebe nakiuma kĩrirwo gĩtiatagĩrĩrio rũgai nĩkĩ kĩratũmao makwĩra ũrĩa ũtendaga na waiganire wĩyathe. Kaĩ matoĩ rĩu ti rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene mũirĩtu athagĩrĩrwo nĩ aciari kũrĩa kũhika rĩu nĩ mweyathire mũndũ ethaga ũrĩa ekwenda kĩrĩa gĩakenia ngoro. Kaĩ matoĩ rĩu ti rĩrĩa rĩa tene rĩu ti rĩrĩa rĩa tene nĩ mweyathire. Kaĩ matoĩ rĩu ti rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene mũirĩtu athagĩrĩrwo nĩ aciari kũrĩa kũhika rĩu nĩ mweyathire mũndũ ethaga ũrĩa ekwenda kĩrĩa gĩakenia ngoro. Oro ndĩ inya niĩ no ngũgũrĩre mũtoka ũtige gũthiĩ magũrũ maikare metĩkĩtie gũtonga to gũthoma. Kama tonago na mũthĩni nĩatongago na mũthĩni nĩatongaga ndanahĩo. Gũthekererwo mũndũ akwerirwo ti kũrĩrĩrwo oro ndĩ inya niĩ no ngũgũrĩre mũtoka ũtige gũthiĩ magũrũ maikare metĩkĩtie gũtonga to gũthoma. Wendo anĩrĩra kwendete mũno mũno nginya njĩngaremwo nĩ kũrĩa na kũnyua ndageria gũthiĩ toro ndingĩwona ndageria gũthiĩ wĩra namo karema wĩgire maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda mwendo acokia mwendo nyũmba ndũkerite. Aciari nĩ marega tũhikanie nĩguo nĩarega mwendo ũtuĩke wakwa na ndaranirona ena gĩtũmi nĩamu nĩ kaũndũ tũiguithanĩirie wĩgire maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda mwendo acokia mwendo nyũmba ndũkerite. Ndĩratũmĩte athuri kwanyu mũciĩ Baba amerie atĩ ndangĩaria nao andũ angĩ ndĩratũmĩirwo ethimeni ndĩrerwo ingĩkonwo kũngĩkanyaga wĩgire maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda mwendo acokia mwendo nyũmba ndũkerite. Gaka nĩ kameme ka mũingĩ. Gũtindaga ũkĩrumio ta ndarama ũgĩkanagio ndũkanorwo na niĩ arĩa nyũkwa marangorire hanyu mwendwa nĩrarutĩrwo rũhiũ rwa njora wĩgire maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha wakorwo nĩ ũnyenda mwendo acokia mwendo nyũmba ndũkerite. Gaka nĩ kameme Kamwana ka mũingĩ. kanini na karĩkĩo kiendĩtuo mĩũga mene yake onena njũkĩre marĩngo etĩkie ndirĩaga mbũri ya gũkua wĩgire maithori no tige kũrĩra hoya Ngai mũno na nĩũkuona ũngĩ ndagũthaitha wakorwo Cigara tå nä manyarä na nä kå rä kia tå rarä kia tabarä ya zilizopendwa na ng'onje nyambe nguhe mbeca 73 55 66 count nä mwä kä re kameme amount wä kä re igana tiätie ndagä ka ithano tu kahä magerä tie andå erä 400,000 jackpot na yangä erä 200,000 å må ndå. Bohorere ũguo mũi kwanyu ndigacoka mwendwa wakwa we mwega. Sawa mũno. Ndirĩ na ũru no kũina ndĩraina gũkũ nĩ gwa Kameme njĩtagwo Gathuki mũndũ twĩna DJ J254. Okay, aha. 400,000 nĩ ciaku nĩ wakorwo wathiĩ happy bill number 735566 ũguo wothe weka nĩkĩo gĩatũma ngũũrĩre ngwĩra mbeca icio nĩ ciaku kĩa mami. Thank you mũno. Happy New Year. Ũguo. Matongwana ta mũigĩte ndagagũkua njohwo na maitũ nyambura ndareka ngĩ na maitũ nyambura ndareka ngĩ ndarĩ tũcokere kana nĩ twĩke atĩa andũ aya no 200,000 nĩ andũ erĩ nĩ mũndũ nau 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 nĩ mũndũ nau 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 nĩ mũndũ wĩtagwo atĩa na atĩa andũ a 200,000 ahotani hena mũndũ wĩtagwo Julius Ndwatie mbeca-inĩ nake Jemima wa Ngeci wa Ngari onake mbeca-inĩ ti wa Ngeci nĩ wa Ngari Lydia Ngari wa Ngeci nĩ ũmwe mũhotani wa 400,000 ũngĩ nake mũhotani wa 200,000 etagwo atĩa narua narua kũmũria kana nĩ amũkĩrĩte tũrĩkanie nao ngro 400,000 ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 10 we ũkorwo na mbeca ciaku 73 55 66 ĩyo nĩyo paybill number. Wĩ mwega Jadida? Ndĩ mwega biũ. Nĩgũgakũra kuma gwa Kameme wa moyo witũ ĩ. Ĩ. Na DJ J gũkũ njĩtagwo Gathuki mũndũ. Na ndakũhũrĩra gũkũria kana wakorwo wacara paybill number ya 73 55 66. Mũhotani wa 400,000. Ui mwathani. Nĩ ciaku. Mwathani amũrathime. Amen, amen. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Jadida. Tiga 200,000 peke yake. 400,000 sorry. Ndio dakika igĩrĩ narua narua 73 55 66 twende kazi. Kwanyu ndigacoka mwendwa wakwa ĩ. Andũ ta mũigĩte ndagagũkua ndago na maitũ. Kwĩgita ti guoya. Werirwo kwĩgita ti guoya niĩ ndĩnake nĩ wendo ũyũ tondũ nguona ta mũigĩte ndagagũkua njohwo na maitũ wairimũ ndareka ngĩ na maitũ wairimũ ndareka ngĩ ndarĩ ndarĩ. Mbere ũiguithanio mbũri thutha, mbere ũiguithanio mbũri thutha. Nĩtwarĩkia. Ngwaigana ta niĩ ndarĩ kĩndũ ng'ũndũ ikĩgaywo baba arĩ njera. Akiuma njera agĩkora nĩ kũhandwo itoka. Mũthaka ĩtũkagĩra kwangĩa, mũthaka ĩtũkagĩra kwangĩa. Kajuma. Tũkĩendana nawe kwarĩ andũ aingĩ, itonga na thĩni no kĩnyenda. Thakame nĩ nditũ mwendwa wakwa kũrĩ maĩ. Kĩa mũndũ gĩtimũhĩtũkaga, kĩa mũndũ gĩtimũhĩtũkaga. Wĩgirie maithori mwendwa wakwa, ĩ niĩ ndigũthũire nĩ aciari aku. Ndũkagere ngero ũndũ ũyũ nĩ wa Ngai. Niĩ nĩngoka Juma twĩna thuri. Niĩ nĩngoka Juma twĩna thuri. Tũthiĩ kĩa mami. Ei, nĩngoka Juma. Oiye, nĩngoka Juma. Juma. Ah, etagwo Kariũki wa Kĩarũtara. Ũroinĩte 86. Ĩ, ainĩte 86 bwana. Ĩno nĩyo nĩyo. 1986. Ĩĩ. Ĩĩ, ici nĩ nyĩmbo iria igua imwe cia Kariũki wa Kĩarũtara ciarĩ na album yarĩ ya bata mũno. Na ona one man gita ingĩ nĩ mainaga nyĩmbo ici. Yes. Na Kariũki wa Kĩarũtara kĩrĩ o kuo. Anjĩrire, nĩ Google ũrĩa aranjĩrire. Twarĩ nake hena ũndũ aranjĩrire. Ndikĩũĩ kana nĩ ndĩmũrie he ũndũ aranjĩrire. Kĩrĩa njuge to ti ũndũ mũũru. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ndĩronire nyambe njoke riko ndunge nyĩmbo nyingĩ nyine nyingĩ tũmwĩra tũũ tũnini tũnini rĩu ndigũcoka gũtwenda na ti na ũru tondũ rĩu wahota kũheo kawĩra kamwe rĩu kwĩna covid ũkaheo kamwe mũndũ akona takũrĩha mbeca nyingĩ na ũgũikara mũno mũno ũgĩgacoka ningĩ kũu Ĩĩ, ũngĩgacoka ningĩ wone rĩu wĩra arauga ũngĩ. kaba mbe ine nyĩmbo nyingĩ nĩgetha rĩu atua gwĩtwo agetĩrwo mega jobs na nĩ cikuoneka tondũ nĩ mũthuri mwega. Yes. Twarikia mũhotani wa mũico wa ciringi 400,000 etagwo etagwo na etagwo atĩa etagwo Duncan Njerũ onake mbeca-inĩ icio mbeca nĩ ciaku ithuĩ tũthiĩ na guoya gwa mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai na gwatanĩra Roho Mũtheru ũrotũra na ithuĩ rĩu hingo ciothe tene na tene amen. Nĩ thaa 10:02 Jordan Wainaina Don Wainaina aka the handsome boy ũkothome mohoro nĩ thaa 10:02.